He mũndũ ũkoretwo anjũrĩtie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arote na mũndũ mũkuũ? Mũndũ mũkuũ. Ĩĩ. Kana kũrota na mũndũ mũkuũ nĩ Ngai. Ĩĩ, na nĩ ngwĩraga kwĩra mũndũ haha, he maũndũ matatũ matũmaga mũndũ arote na mũndũ mũkuũ. Rĩu andũ arĩa mekĩte ũhiki na ũgakorwo rĩngĩ wĩna mbete, nĩ mwekĩranĩte mbete, mũthuri waku angĩkua kana mũtumia waku akue, wagĩrĩirwo nĩ mbete ĩyo mĩte. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai nĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo, ti wa andũ arĩa makuĩte. Ĩno ndiĩtĩkĩtie ũguo na ti wega. Tugaga he maũndũ matatũ mahanĩkaga ũngĩrota na andũ arĩa makuĩte. Kĩndũ kĩa mbere ũkagĩra wĩ mũnogu, ũnogereire. Wa kerĩ ũkagĩra maitho maku ũkĩiguaga mahana ta marona mũthanga, maihũrĩte mũthanga. Tondũ he maũndũ matatũ mangĩhanĩka kumanagia na kũu. Ũngĩambia kũrota na mũndũ mũkuũ, kĩrĩa kĩingagĩra thĩinĩ waku nĩ mĩrimũ. Ĩĩ, na mĩrimũ mĩyo nĩyo ũiguaga atĩ wathiĩ thibitarĩ ũkeragwo mũrimũ ũyũ ndũroneka, thiĩ ũtuĩrie mĩrimũ kuma na mũciĩ. Ti kawaida, nĩ ũru mũno. Tondũ ũngĩrota na mũndũ mũkuũ wagĩrĩirwo nĩ gũkanja. Tondũ kumanagia na hau no ũrute mĩrimũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na mĩrimũ mĩingĩ Saimo andũ marwaraga ĩgĩagĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ĩgĩagĩrwo through iroto. Saimo ona ngĩraga andũ atĩrĩrĩ, ti wega kũrĩra nginya mathiko-inĩ mene. Kũrĩra mathiko-inĩ mene? Ĩĩ, nĩ andũ arĩa wonaga atĩ mathiĩ mathiko-inĩ atĩ mũndũ ũcio no kũrĩra ararĩra na ona mũndũ ũcio na ndamũĩ, tondũ nĩ ona andũ arĩa mararĩra nake akambĩrĩria kũrĩra. Nĩ ũru mũno kũrĩra mathiko-inĩ mene. Tondũ tugaga hĩndĩ ĩrĩa warĩra rĩ, hingo ũkoragwo ũhingũrĩte roho waku. Already roho waku nĩ ũhingũrĩte. Koguo kĩndũ kĩothe no kĩingĩre, na nĩkĩo hingo mũndũ soul yaku ũkoragwo ũmĩhingũrĩte wega, na hingo kĩndũ gĩothe no kĩingĩre. Tondũ hingo coro yaku nĩ ũmĩkĩte atĩa, nĩ ũmĩhingũrĩte. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩkĩo tugaga twaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho soul citũ tũkoragwo tũcihingũrĩte. O kĩndũ gĩothe angĩkorwo soul yaku ndĩnyitanĩte na Ngai, angĩkorwo roho waku ndũnyitanĩte na Ngai, kĩndũ gĩothe no kĩingĩre. Ũguo kũrĩra mathiko-inĩ mene ti wega? Nĩ ũru mũno. Ngai. Ona andũ arĩa wonaga atĩ mathiĩ mathiko-inĩ, no kũrĩra ararĩra, na ndaramenya nĩkĩ kĩratũma arĩre, ararĩra ũguo. Ndũĩ kwĩ andũ marĩraga mathiko-inĩ ta mau mene? Nĩ ũru mũno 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 mũno. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩgirĩrĩria kũrĩra mathiko-inĩ mene, tondũ kumanagia na hau no ũingĩrwo nĩ maroho moru na no ũingĩrwo nĩ roho wa gĩkuũ. Kumanagia na hau no wamũkĩre roho wa gĩkuũ. Yes, kwĩrwo atĩa mũrata wakwa, niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai twendete mũno ĩgwĩtwo Pastor Sam Mwaura, na ona reke nyambe njĩke advert. He thimũ ndaririkana ndĩrahũrĩirwo, ndĩna mĩgũnda ĩ kũrĩa Kithioko, Kithioko phase 7. Mĩgũnda ĩyo rĩ, ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa thate, mburoti cia 50 by 100 for cash buyers. Na arĩa maragũra na installment plan nĩ ciringi ngiri igana rĩa 50. Ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Kũndũ kwega piũ, kũndũ ũtakerira wagũra, kũndũ ũngĩgũra na wake na ũrĩme. Ndagĩkorwo wĩ mũthuri na ndĩraigua rĩu nĩ wagũtha mĩaka 40 ũguo, nĩ ũrathiĩ na hau na wĩna tũindo, thiĩ ũgũre mũgũnda tũĩka tũtũ kana gaka, uge haha nĩho ngaka kamũciĩ ka retire, tondũ kũndũ kũu ma nĩ kwega ma. Na angĩkorwo ona ndũngĩkĩhota kũgũra ĩka kana ĩka igĩrĩ rĩ, gũra ona twea twĩrĩ kana kamwe. Kũndũ kũu nĩ kwega mũno by the way, kũndũ kũhoreru, kwĩna njĩra njega, thitima, maĩ, kila kitu iko huko. Namba ya wabici ya Tayari nĩ 0715 99 99 09. Wabici cikoragwo harĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ rĩu tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria Pastor Sam tondũ ena topic njega mũno mũno. Ngoretwo ngĩ requestwo nĩ andũ, ngahũrĩrwo thimũ mũno mũno mũno, ngerwo Saimo ũhoro wa iroto mũtiarĩkirie. Nake Pastor Sam tondũ nĩtũikaraga nake thĩ akandarĩria ũhoro wa iroto. Na njĩra ĩrĩa ndaragĩria nayo nĩ njĩra nyandandũku mũno. Na by the way ũmũthĩ Pastor Sam ona korwo no ũnjĩtĩkĩrie njage kũ interact nawe ũkĩaria, ũtarĩrie tu ũhoro wĩgiĩ iroto ũrĩa twanaikara nawe thĩ ũkandarĩria wega ngirĩte ũguo. Ũkorwo ũgĩtarĩria andũ aya itagũkorwo ngĩ interfere kũu thĩinĩ atĩ haha hagĩthiĩ hagĩthiĩ ngireki haha ũmata, tondũ nĩ njũĩ wĩna ũgĩ na wĩna wariĩ mũnene mũno ũhoro wĩgiĩ topic ĩno ya iroto. Na tondũ wanjĩrire nĩ nene rĩ, ona ũmũthĩ Ngai angĩteithia tũkorwo atĩ ũhoro ũcio noguo ũkwarĩrĩria rĩ, ngwĩciria no hathiĩ wega mũno nĩguo ciũria iria ngoretwo ngĩũrio kana ciũria iria ikomentagwo harĩa ĩ ũngĩona ũngĩona ũkorwo wacicokia ciothe. Na tũtanathikĩrĩria Pastor Sam, ingĩra harĩa mwena wa M-Pesa angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra airtime, raini o yothe wĩnayo, raini ya Airtel, Telcom, Safaricom, wĩingĩre kwa lipa na Mpesa, wĩkĩre paybill 193 193, ũcoke wĩkĩre namba ĩyo ũrenda kũgũrĩra credit, ũcoke wĩkĩre credit ĩrĩa ũrenda kũgũra, wĩkĩre pin uge okay. Na ndakwĩra wagũra credit ũguo ĩreflectaga, ĩingĩraga hau immediately. Pastor Sam, ngwenda atĩrĩrĩ, he mũtumia ũrahũrire thimũ, nyambe ngũririkanie hau tondũ nĩ ngũgwetete topic ĩrĩa waririe ũhoro wĩgiĩ ũngĩkora gwaku rĩngĩ kwĩna mbĩa nyingĩ, kwĩna nyenje nyingĩ, ko kwarĩ na mbĩa citathiraga, nĩwanyita, na mbĩa icio ciatũmĩtwo nĩ neighbor, mamu wao mahĩtanĩirie mũhaka na neighbor, na hĩndĩ ĩrĩa atĩ guokire andũ aya metagwo mokaga gũ-fumigate, magĩũka makĩhũra ndawa nĩguo mbĩa ici ikue, nona mamu wao arwarĩra hau nginya ũmũthĩ, atũire ũrĩrĩ, anga nginya ndaragia ũguo. Nĩ aramakirio mũno mũno nĩ topic ĩyo, aramakire mũtumia ũcio e rũraya, na nĩ njũĩ nĩ agũkũhũrĩra thimũ nĩgetha ona mũhoe nake, tondũ aranjũragia, "Saimo, rĩu niĩ nũ gũthiĩ kũhoya gwitũ?" Na tondũ wĩ haha na we nĩwe mũnabii ũrĩa ũrokire na revelation ĩyo, we nowe the right person wa gũthiĩ gwĩka mũciĩ ũcio deliverance, tondũ Ngai nĩ akũhete ũtugi ũcio na grace ĩyo na kĩheo kĩu. Rĩu ngwendaga twĩke atĩrĩrĩ, wanjĩtĩkĩria, topic ĩno ya iroto rĩ, tondũ nĩ njũĩ wananjarĩria maũndũ maingĩ, Pastor Sam, ngirĩte ũguo na ngathikĩrĩria, ngwenda ũmĩtarĩrie rĩu we wĩ we ũikarĩte hau, itakũria ciũria, itakũ-interfere ciũria, andũ aya nĩo makũria. Mũndũ akorwo ena kĩũria, akomenti hau. Tareke nyambe gũtue na mĩario hau ĩ. Ĩĩ. He mũndũ ũranjũria nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arote. Nĩguo. Na rĩngĩ ũthiaga kwaria topic ta ĩno, he mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, pastor, tigana ũhoro wa iroto, aria ũhoro wa Ngai kana waria ũhoro wa Jesu." Simon, nĩ njugaga haha gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Ona we wanarota handũ, ũkona kĩroto kĩrĩa warota rĩ, kĩũndũ kĩu rĩ, kĩũndũ kĩu ũgũcoka ũkĩone. Ĩĩ, nĩguo. Wanarota kĩroto gĩkaumbũka. Very true. Ũkarota ũndũ, ona no ũrote mwĩna family yanyu mũgĩka maũndũ, ũgacoke wĩkore thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio rĩ, rĩu ũramona live, tondũ twaigire mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga nĩ mũtũrĩre wa kĩroho. ĩĩ nĩguo. Ah, mbere ya tũthiĩte mũno rĩ, he mũndũ ũkoretwo anjũrĩtie atĩrĩrĩ, ah, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arote na mũndũ mũkuũ? Mũndũ mũkuũ? Ĩĩ, kana kũrota na mũndũ mũkuũ nĩ Ngai. Ĩĩ, na nĩ ngwĩraga kwĩra mũndũ haha, he maũndũ matatũ matũmaga mũndũ arote na mũndũ mũkuũ. Rĩu andũ arĩa mekĩte ũhiki na ũgakorwo rĩngĩ wĩna mbete, nĩ mwekĩranĩte mbete, mũthuri waku angĩkua kana mũtumia waku akue, wagĩrĩirwo nĩ mbete ĩyo mĩte. Oh, eh. Ĩĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara nayo. Serious? Ngai. Angĩkorwo ndũkũmĩte ũgũikara nayo, no nginya ũrĩrotaga na mũndũ ũcio. Ĩĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma ũrote na andũ arĩa makuire. Arabu nĩ tugaga nĩ tũrũaga na maroho ma mbĩrĩra-inĩ, tondũ andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai, mũndũ akuagĩrĩirwo nĩ kũhurũka. Ona niĩ rĩrĩa ngakua nĩ ngahurũka, ndigoka kũgia ciana ciakwa. Maita maingĩ andũ arĩa manathiĩ kwago, andũ arĩa manathiĩ kwa witchcraft, andũ arĩa manakorwo matarĩ andũ ega, maita maingĩ rĩrĩa makua, ũkoraga thĩinĩ wa family cio mũngĩkorwo mũteiguĩte wega mũno, nĩ mũrũaga na andũ acio, ũkoraga nĩ ũrarota na andũ acio. Na twaigire mũndũ akua, wagĩrĩirwo nĩ kũrota nake thikũ kuma thikũ 1 nginya thikũ 40. Ngũria atĩrĩrĩ, he mũtumia ndekĩte rũgano gũkũ ĩ, akanjĩra mũthuri wake nĩ akuire, no arotaga na mũthuri ũcio agĩkoma nake. Ĩyo nĩ pepo, tiwe. Ũguo no korwo nĩ maũndũ ta macio ma kwaga kũruta mbete. Nĩ maũndũ macio, no akorwo ena mbete kana he kĩndũ kĩrĩa, tondũ he kĩndũ kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie nake, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai nĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo, ti wa andũ arĩa makuĩte. Ĩno ndiĩtĩkĩtie ũguo na ti wega. Tugaga he maũndũ matatũ mahanĩkaga ũngĩrota na andũ arĩa makuĩte. Kĩndũ kĩa mbere, ũkagĩra wĩ mũnogu, ũnogereire. Wakerĩ, ũkagĩra maitho maku ũkĩiguaga mahana ta marona mũthanga, maihũrĩte mũthanga, tondũ he maũndũ matatũ mangĩhanĩka kumanagia na kũu. Ũngĩambia kũrota na mũndũ mũkuũ, kĩrĩa kĩingagĩra thĩinĩ waku nĩ mĩrimũ. Ĩĩ, na mĩrimũ mĩyo nĩyo ũiguaga atĩ wathiĩ thibitarĩ ũkeragwo mũrimũ ũyũ ndũroneka, thiĩ ũtuĩrie mĩrimũ kuma na mũciĩ. Ti kawaida nĩ ũru mũno, tondũ ũngĩota na mũndũ mũkuũ wagĩrĩirwo nĩ gũkanja, tondũ kumanagia na hau no ũrute mĩrimũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na mĩrimũ mĩingĩ, Saimo, andũ marwaraga ĩgĩagĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ĩgĩagĩrwo through iroto. Saimo, ona ngĩraga andũ atĩrĩrĩ, ti wega kũrĩra nginya mathiko-inĩ mene. Kũrĩra mathiko-inĩ mene? Ĩni, andũ arĩa wonaga atĩ mathiĩ mathiko-inĩ, atĩ mũndũ ũcio no kũrĩra ararĩra, ona mũndũ ũcio na ndamũĩ, tondũ nĩ ona andũ arĩa mararĩra nake akambĩrĩria kũrĩra. Nĩ ũru mũno kũrĩra mathiko-inĩ mene, tondũ tugaga hĩndĩ ĩrĩa warĩra rĩ, Hingo ũkoragwo ũhingũrĩte roho waku, already roho waku nĩ ũhingũrĩte, koguo kĩndũ kĩothe no kĩingĩre, na nĩkĩo hingo mũndũ soro yaku ũkoragwo ũmĩhingũrĩte wega, na hingo kĩndũ gĩothe no kĩingĩre, tondũ hingo soro yaku nĩ ũmĩkĩte atĩa? Nĩ ũmĩhingũrĩte. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩkĩo tugaga twaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, soul citũ tũkoragwo tũcihingũrĩte. O kĩndũ gĩothe, angĩkorwo soul yaku ndĩnyitanĩte na Ngai, angĩkorwo roho waku ndũnyitanĩte na Ngai, kĩndũ gĩothe no kĩingĩre. Ũguo kũrĩra mathiko-inĩ mene ti wega? Nĩ ũru mũno. Ngai. Ona ndũronaga atĩ mathiĩ mathiko-inĩ, no kũrĩra ararĩra, na ndaramenya nĩkĩ kĩratũma ararĩra ũguo. Ndũigua andũ marĩraga mathiko-inĩ ta mau mene? Nĩ ũru mũno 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 mũno. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩgirĩrĩria kũrĩra mathiko-inĩ mene, tondũ kumanagia na hau no ingĩrwo nĩ maroho moru, na no ingĩrwo nĩ roho wa gĩkuũ. Kumanagia na hau no wamũkĩre roho wa gĩkuũ. Ĩĩ. We. Ĩĩ, koguo kĩroto okũhe kĩndũ sensitive mũno nĩ iroto. Na Saimo, tugaga kĩroto gĩothe ũngĩrota, ũigue kĩroto kĩu nĩ kĩroto, nĩ ũiguaga kĩroto kĩna ũritũ. Ushawaiota kitu ũkaigua kĩũndũ kĩu kĩna ũritũ? Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrarotire kĩroto ĩ wiki ĩno, ndĩrarota kĩroto na kĩramakia mũno, na ndĩrarota kĩroto atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kana bendera ya Kenya rĩ, yothe nuthu rĩ, ĩihũrĩte thakame, nuthu yayo ĩihũrĩte thakame. Na ndĩrarota mũthenya, arabu ngonaga atĩ tũteng'erete, atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno magwĩte nĩ ngari, magwĩte ngari igwĩte, na ngacoka ngonaga atĩ andũ marahatũrwo kuma ngari-inĩ, ngacoka ngona ningĩ nĩ ndege. O rĩmwe ndĩrakanja, ndĩramenya thĩinĩ wa kĩrĩa caitani arenda kũrehe thĩinĩ wa bũrũri witũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame. Koguo ndokĩrire ngĩkanja. Ĩĩ, na nĩkĩrona bendera itũ ya Kenya nuthu yayo ĩihũrĩte thakame. Kwĩ iroto ta icio, na iroto icio ti njega. Wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ũgakanja na ũkaregana nakĩo. Saimu, ũngĩkĩrota atĩ ũiyĩtwo mbeca ciaku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto ya kĩroho, kona atĩ nĩ kũiyũra mbeca ciaku, kumanagia na hau no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Saimo, ũgĩtuĩka nĩ wa kũng'ang'ana. Ona kwĩ andũ marotaga atĩ maiyĩtwo mwana, ũkona ũrageria gwetha mwana waku, Ũguo ndũramwona. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩ, kumanagia na hau destiny yaku o rĩmwe nĩ nyite, gũtherema gwaku, gũthiĩ na mbere, kĩrathimo gĩaku o rĩmwe nĩ kĩiye. Ũrabatara kumanagia na hau, na tugaga atĩrĩ, Saimo, ũngĩrota kĩroto kĩũru rĩ, ta tuge ũiyĩtwo kĩroto bagi, atĩ nĩwona nĩ gũthiĩ gũthiaga handũ nĩ wate bagi yaku, hingo ũmenye wagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ maku ma bata nĩ maiywo. Wagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai nginya rĩrĩa ũkona nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ wacokerio bagi yaku. Ĩ he mũndũ ũranjĩrire atĩ ararotire ngari yake iyĩtwo. Ngari maita maingĩ nĩ nĩrũgamagĩrĩra ministry, no but nĩ mataga nĩ kara ĩrĩkũ wona. Nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro haha colours, tondũ ona kara yothe thĩinĩ wa kĩroto he ũrĩa rũgamagĩrĩra. Tau ngari ya blue tiyo ya yellow, no wone ngari ya orange, no wone ngari ya black, nĩ ĩramania nĩ ĩramaanisha nĩ ngari ĩrĩkũ, no ĩrũgamagĩrĩra maita maingĩ ministry, ũtungata waku, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ministry yake. Ĩĩ. Na ona he mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra thĩinĩ wa kĩroto atĩ ararotire, na nĩ wega mũno, na nĩ ngwĩra mũndũ haha, ũngĩkarota ona ũrũmĩtwo nĩ nyoka, nĩ gũkũringana nyoka ĩyo harĩa wamĩona, to nyoka yothe, tondũ nĩ kũrĩ nyoka ya mĩigua, ya nyeki-inĩ, nĩ kũrĩ nyoka ya green. Nyoka ciothe nĩ irĩ meaning ciayo. Ona he mũndũ ũranjĩri wĩrĩga kũnjĩra, "Pastor, ndĩrarotire ngwĩte kĩoro." Ona nĩ ndanarota kĩroto ta kĩu, Saimo, atĩ ũthiĩte kĩoro na nĩ kĩoro kĩa mĩtĩ, ũgakora no kũhoboka ũraboboka. Ĩĩ, ũgakora atĩ nĩ kũgwa ũragwa, atĩ ũratendũka kĩoro ũkagwa. Rĩngĩ ũgĩthiĩ kũgwa rĩ, nĩguo ũraigua ũreigua ona ũkagurumũka na hinya mũingĩ mũno. Tugaga ĩyo nĩ witchcraft. Nĩ kuonania ũngĩrota kĩoro, wone kĩoro kĩihũru na nĩ kũgwa ũragwa, o rĩmwe nĩ kũrĩ na witchcraft ĩrarũa hamwe nawe. But na no ũrote kĩroto ta gĩkĩ, Saimo, ũrote atĩ nĩ wathiĩ kĩoro, no kĩoro wone rĩu atĩ ũgũkuĩtwo hihi nĩ kahinda, ũcoke ũkore atĩ wathiĩ kĩoro kĩega weka atĩ na wathiĩ kĩoro waigua wega, tugaga kumanagia na hau nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai araderiba thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na maũndũ moru makoretwo thĩinĩ waku rĩngĩ makũgiĩte, na kumanagia na hau rĩ, Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũkwehereria na gũkũderiba kuma maũndũ-inĩ macio. Ĩĩ. Ndũrĩ warota kĩroto ta kĩu, tũthiĩte kĩoro, ũraigua ũkurĩtwo nĩ kahinda, but Kĩu no ũrote ũkore ũthũkĩtie. Aca, aca, ndũngĩnanga ciana, no mũndũ mũgima rĩ, ndangĩkorwo ũguo. Arabu nĩ tugaga haha he kĩroto gĩkĩ, Saimo, kĩa nguo. Kĩa nguo. Ĩĩ, andũ aingĩ mũno marotaga kĩroto gĩkĩ kĩa nguo, ũgakora atĩ nguo yaku ĩtarũkangĩte. Ũrona wĩ kĩroto-inĩ nguo yaku ĩtarũkangĩte, wĩna nguo ĩna irema, nguo ndarũkangu. Tugaga kĩu ũngĩrota nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho ũguo nĩguo ũhana. Ũguo nĩguo hana mũtũrĩre waku wa kĩroho, ũguo nĩguo hana. Ũngĩrota na nguo ya white, kwĩ hĩndĩ tũrotaga na nguo ya white, ũkona twĩna nguo ya white theru mũno, nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho ũguo nĩguo ũhana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho. Na no ũrote wĩna nguo ndarũkangu mũno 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 mũno, nguo ũrona ona nĩ yani ndũrakenerera gũkorwo na nguo ĩyo, nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho ũguo nĩguo ũhana, tondũ ĩraria na nja waku na na thĩinĩ waku. Ũguo nĩguo we ũhana, ũtarũkangĩte ũguo thĩinĩ wa ũhonokio waku, ũguo nĩguo ũtarũkangĩte. Na ũngĩenda kũmenya ũguo rĩ, ũngĩrota wĩna nguo ya white no ũthome ibuku rĩa Revelation 3:5. Revelation 3:5. Kũguũrĩrio. Ĩĩ, kũguũrĩrio 3:5. Gĩtũrore kana nĩguo ĩraiga. Kũguũrĩrio 3:5 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgatorania rĩ, nĩ akahumbwo nguo njerũ tao. Ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake kuma ibuku-inĩ rĩa muoyo. Koguo nĩ kuonania atĩ mũndũ ũrĩa ũtoranĩtie mbara cia kĩroho rĩ, nĩkĩo nĩ akahumbwo nguo ĩno njerũ ya white. Na nĩkĩo ũngĩrota wĩna nguo ya white, nĩ kuonania already nĩ kũrĩ na nguo cia ũthingu wahumbwo, na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ ũtoranĩtie mbara cia kĩroho. Na kwĩ andũ monaga ũguo atĩ niĩ ndĩna nguo ya white. Ona he mũndũ kũnjĩra ũguo atĩ pastor ndĩrarotire wĩna nguo ya white, atĩ ũrarĩma na ndĩragĩa gĩko. Nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho nĩ kũrĩ mbara ũtoretie, nĩ kũrĩ na riri Ngai akũhete. Cai mũtathomera thĩinĩ wa rĩrĩ Revelation. Revelation. 3:4. 3:4. Nguo cina gĩko. Nguo cina gĩko. Tuone nguo cina gĩko. Revelation 3:4. Ĩrauga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ, nĩ ũrĩ andũ, nĩ ũrĩ andũ matarĩ aingĩ kũu Saride. Pole, Saimũreke ngũgie, ambĩrĩria 3. 3? Nĩ ũndũ ũcio, ririkana maũndũ marĩa wamũkĩrĩte na ũkamaigua, mathĩkĩre na wĩrire. No ũngĩrega kwarahũka rĩ, nĩ ngoka ta mũici, na ndũkamenya ihinda rĩrĩa ngagũkorerera. No rĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩ andũ matarĩ aingĩ kũu Saride, arĩa matekĩrĩte nguo ciao gĩko, nĩ magatwaranaga na niĩ mehumbĩte nguo njerũ, nĩ gũkorwo nĩ magĩrire. Ũyũ nĩ Johana ũrarĩria kanitha wa Saride, na akamwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Saride rĩ, nĩ kũrĩ na andũ matarĩ aingĩ arĩa matekĩrĩte nguo ciao gĩko. Nĩguo. Na akamwĩra atĩ nĩ gũkorwo andũ aya rĩ, mekĩrĩte nguo, andũ aya matekĩrĩte nguo ciao gĩko rĩ, nĩ andũ arĩa ahonoku. No andũ arĩa mekĩrĩte nguo ciao gĩko nĩ andũ arĩa mareka mĩtugo ĩtarĩ ya ũngai. Na nĩkĩo ũngĩrota wone thĩinĩ wĩ na nguo ya gĩko, nĩ kuonania mĩtugo yaku na mĩthiĩre yaku ti mĩerekeru mbere ya Ngai, nĩ ũhakĩte ũhonokio waku gĩko. Na tugaga atĩrĩrĩ, Saimo, kĩroto rĩ, nĩ gĩcicio gitũ gĩa kwĩrora. Kĩroto. Kĩroto. Nĩguo. Tondũ kĩroto nĩ kĩruru, nĩ gĩa kwĩrora maũndũ maitũ ũrĩa mahana. Nĩguo. Ta rĩu Saimo rĩ, ũngĩkĩrota wenjetwo, na andũ aingĩ nĩ marotaga kĩroto gĩkĩ, ũkonaga atĩ nĩ wenjetwo. Kwanja ta mũtumia kũrota enjetwo nĩ ũgwati mũnene mũno. Mũtumia? Mũtumia arotete nĩ mwenje thĩinĩ wa kĩroto, wa kĩroho. Nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ nĩ kuonania atĩ glory yake, riri wake nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Njuĩrĩ nĩyo ũthaka wao. Njuĩrĩ nĩyo ũthaka wa mũtumia. Nĩguo. Ona nĩ ũru mũno mũndũ ũmwe kũrota nake enjetwo nderu. Nĩ kuonania thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, Caitani kĩrĩa areheria, arenda kũrehe nĩ gĩconoko. Nĩguo. Na kwĩna andũ aingĩ mũno marotaga kĩroto gĩkĩ mũno. Ũkona atĩ no kwenjwo ũrenjwo, ũkona kwanja ta mũtumia nĩ kwenjwo ũrenjwo, nĩ kũrĩ na ngurũrĩ yaku. Nĩguo. Nĩ Caitani arenda kweheria. Kana ũgakora nĩ kũrengerwo, ona nginya rĩngĩ mwĩ mũtumia no ũrote atĩ nĩ kũrengerwo ũrarengererwo njuĩrĩ, ũgakora atĩ njuĩrĩ yaku nĩ kũrengerwo ũrarengererwo, na ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Menya rĩngĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrageria ona gũthaka na kĩhiko gĩaku kana ngurũrĩ yaku ya mũtũrĩre waku nĩ kweherera ehera. Cai mũtathomere thĩinĩ wa First Corinthians. Korintho. Wa mbere, 11:14. Korintho wa mbere? 11:14. Na mbere ũthomete rĩ, Saimo, kwĩ hĩndĩ ũngĩrota wĩkore wĩna mbuĩ. Mbuĩ? Ĩni. Ndũrĩ mũkũrũ, but ũreyona atĩ wĩna mbuĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũkore, Saimo, atĩ wĩna mbuĩ, ũrona wĩ mũkũrũ, wĩna mbuĩ. Mbuĩ rĩ, nĩ gĩtĩo. Ĩĩ, nĩ kuonania Ngai nĩ egũgũtĩithia. Nĩ kũrĩ na gĩtĩo Ngai arakũheithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tathomera thĩinĩ wa ĩyo First Corinthians 14 15. First Corinthian ũkũnjĩrĩte 11? Pole, 11 14. Okay, First Corinthian. 11 14. 11 14. Ĩĩ. Tuga atĩrĩrĩ, kaĩ maũndũ ma ndũire matamũrutaga atĩ mũndũ mũrũme gũkorwo arĩ na njuĩrĩ ndaya nĩ ũndũ wa kũmũconorithia mũndũ mũrũme? Gũkorwo na njuĩrĩ ndaya No nĩ ũndũ mũndũ nĩ ũndũ wa wa nja- kũmũconorithia. No mũndũ wa nja gũkorwo na njuĩrĩ ndaya, ũcio nĩ riri wake. Haiya, nĩ gũkorwo ahetwo njuĩrĩ ndaya arĩ kĩndũ gĩa kũmũhumbĩra. Rĩu mũndũ ũrũme wĩna njuĩrĩ ndaya nĩ kũmũco Nĩ kĩmũconorithio. Ona ũngĩrota, Simon, atĩ wĩna gĩcuĩrĩ kĩraihu kĩnene, wĩna marasta, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuonania nĩ kũrĩ na gĩconoko Caitani arenda kũharĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na wagĩrĩirwo nĩ gũkanja gĩconoko kĩu. Wone atĩrĩrĩ, ndarota ndĩ na njuĩrĩ ndaya. No mũtumia angĩrota one atarĩ njuĩrĩ, enjetwo kang'ũrũ, wone atĩ nĩ kwenjwo enjetwo kĩroro. Nĩ gĩconoko. Nĩ gĩconoko, na riri wake rĩ, already nĩ mweherie. Ũguo mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kwenja njuĩrĩ? Mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kwenja njuĩrĩ. Ona ecaimo mũtumia ũrĩa wĩ waku rĩ, atarĩ na njuĩrĩ rĩ, tarora ũrĩa ahana ũru. Eh? Ndarĩ riri. Ĩrĩ ona mũtumia, ona ni mũtumia wakwa atarĩ na njuĩrĩ, ngwĩciria ndũngĩmwenda ona we mũtumia waku atarĩ na njuĩrĩ. Koguo ũngĩhota thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho wone mũtumia waku enjetwo, nĩ kũrĩ na riri areheria arehera. No ũngĩrota one gacuĩrĩ gakuũ kanini, kuonania o rĩmwe caitani arathiĩ eheretie riri kahora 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 kahora. No ũngĩrota wone atĩ na njuĩrĩ nene, Saimo, nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtumia ũcio nĩ kũrĩ na glory Ngai arongerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩni. Na mũndũrũme kũrota kwanjenjetwo nderu, kũrota na gĩcuĩrĩ kĩnene, nĩ kuonania nĩ kũrĩ gĩconoko. Atĩ wĩna mbuĩ. Mbuĩ nacio nĩ? Mbuĩ nĩ kuonania Ngai nĩ aragũteithia, nĩ kũrĩ na gũgũteithia Ngai aragũteithia. Mbuĩ? Ĩni. Ĩni, iria tuona Ngai, ũngĩrota wĩna mbuĩ, wone ũrarota ndĩ na mbuĩ nene, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na gĩtĩo Ngai ararekereria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Proverb, thoma hau. Proverb. Proverb 2029. Proverb 2029. Proverb ĩti thimo? Ĩĩ, nĩ Thimo 2029. 20 29. 29 ikuga atĩrĩrĩ, hinya wa andũ ethĩ nĩguo riri wao, nacio mbuĩ nĩcio riri wa arĩa akũrũ. Ĩni. Ũngĩrota rĩu wone wĩna mbuĩ, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na riri, nĩ kũrĩ na gĩtĩo. Ĩyo ndĩramĩruta wega, nĩ kũrĩ na gĩtĩo Ngai aragũteithia. Ĩĩ, koguo ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrabatara tũgĩe na mbuĩ cia kĩroho. Ĩni, na tũrabatara Ngai atũtware riri-inĩ ũngĩ na atũhe mbuĩ cia kĩroho. Na nĩkĩo ona, Saimo, ndĩreraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, na nĩ wega kwaria ũguo, angĩkorwo Ngai ndekĩrĩte neema thĩinĩ waku na ya gũtuĩka pastor, tiga gũtinda ũkĩenda gũtuĩka pastor, tondũ ũrĩrũaga mbara cia pastor. Nĩwanyita? Angĩkorwo Ngai ndagũtuĩte bishop, tiga gwenda gũtinda ũkĩĩta bishop, ũrĩrũaga na ngoma cia level ya bishop. Iria cirũaga na mabishopu. Iria irũaga na mabishop. Na nĩkĩo nginya andũ gũkũrona thĩinĩ wa mĩtũrĩre, tondũ marenda gwĩkũria o enyewe matarĩ na mbuĩ, Ngai atamatwarĩte riri-inĩ ũcio wa mbuĩ, no nĩ marenda kwĩĩkĩra mbuĩ, tondũ matirenda gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere. Saimo, he mũndũ ũngĩ ũrĩgĩte kũnjũria kĩroto gĩkĩ, na nĩ wega mũno ũgĩka atĩ haha, tondũ nĩ twĩraga andũ mandĩke hau, na ngwĩciria na makandĩka. Ta rĩu he kĩroto kĩu andũ matũraga moragia haha, reke nyambe ndĩgĩcokie. Kũrota ũkĩona wĩ cukuru. Ithuĩ ndonaga rĩngĩ twandĩkĩirwo nĩ rĩu rĩngĩ twarĩtie haha, nĩ tũrandĩkĩirwo atĩ kũrota ũkĩona atĩ wĩ cukuru nĩ watuĩkire mũtumia, na bado ũrotaga atĩ ũrĩ o cukuru na wĩna ciana ona irathoma, ona irĩkĩtie gũthoma, rĩngĩ wĩna mĩaka ta 70, ũrotaga ũgĩthoma, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa gũgũcokia na thutha thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maku. Okay. Na roho ũcio rĩ, ũngĩaga kũkanja rĩ, ũgũtũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, ũcokaga na thutha. Simon, nĩ ngwenda kwaria kwaria kĩroto kĩngĩ andũ marotaga haha common, atĩ ũkonaga atĩ ũrarota ũgĩtwara baithikiri. Ona ti ũrarota, no baithikiri ũratwara. Ũcio nĩ roho wa kũng'ang'ana, kuonania no ũtũre ũng'ang'anĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thĩinĩ ũrona ũrĩa mũndũ ang'ang'anaga gũtwara baithikiri, nĩ kuonania thĩinĩ wa ministry yaku, thĩinĩ wa ũtungata waku, gĩtũmi gĩaku gĩa gũka gũkũ thĩ, no ũtũre ũng'ang'anaga. Koguo kĩu ti kĩroto kĩega, wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ũkanje, tondũ kũng'ang'ana kĩu tikuo mũbango wa andũ a Ngai. Arabu no ũrote kĩroto gĩkĩ kĩngĩ tugaga nĩ ũru mũno, andũ arĩa nginya Ngai atwarĩte mũrĩmo, ũkonaga atĩ ũrarota na kwanyu. Ĩĩ, atĩ ũrarota na maũndũ ma kwanyu hĩndĩ ciothe, ũrotaga wĩ gĩcagi ũkĩhe ng'ombe maĩ, arĩa angĩ magĩkama. Nĩ ũru mũno, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa gũgũcokia na thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kĩu ti kĩroto kĩega, wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ũkanje. Arabu he andũ manjũragia atĩrĩrĩ, na nĩ wega gũtarĩria kĩroto gĩkĩ, ũngĩrota ũkĩũmbũka na ndege na ndũrĩ wathiĩ na ndũrĩ nginya wakuona ndege, no hĩndĩ ciothe ũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkĩũmbũka na ndege, nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna level ya igũrũ mũno Ngai aragũtwara. Kĩu nĩ kĩroto kĩega, wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mwanya-inĩ, Saimo, na ũhoe kĩroto kĩu gũkinyanĩra. Ĩ nĩguo. Nĩgetha gũkinyanĩre. Arabu kwĩ andũ angĩ maragio ũhoro wa ta gĩkĩ ndĩrarotete, ũkarotaga atĩ wĩna indo ciaku gĩkabu-inĩ ikĩũra, atĩ wĩna kĩondo, atĩ ũrathiĩ gwetha kĩndũ ũgakĩagaga, wĩna kĩondo ũrathiĩ gwetha kĩndũ ũraigĩte kĩondo-inĩ ũgakora hatirĩ. Kĩu nĩ kĩroto kĩũru mũno, nĩ kuonania thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ kũrĩ na indo ciaku iraiywo nĩ ngoma. Na Simon, ndaigire haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩkabu gĩake. Ta rĩu haha tũkaga platform ĩno yaku nĩ gĩkabu gĩaku. No ngĩrota wone kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkabu kĩu gĩkĩrĩo, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na wĩra waku caitani arenda kũnina, nĩ kũrĩ na ciana ciaku caitani arenda kũnina. Kĩu nĩ kĩroto kĩũru mũno, na wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ũkĩhoe. Simon, nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Genesis 40:17. Genesis 40 17. Ambĩrĩria 16. 40 16. Tondũ No sawa, no arie kana ũkwenda atĩa? Tondũ kĩondo rĩ, nĩ symbolic ya kĩrathimo. Ĩ, ũngĩrota kuona atĩ wĩna kĩondo, wĩna kabagi, nĩ symbolic ya kĩrathimo. Na ũngĩona kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkĩrĩo kana gĩgĩthira, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩragĩa kĩondo-inĩ, kĩrahukia kĩrathimo gĩaku. Na andũ aingĩ, Saimo, tũrarĩria haha nĩ ciondo ciao irĩtwo nĩ ngoma. Ĩ, thomera hau Genesis 40:16. Na rĩrĩ, ĩhĩ, na rĩrĩa mũnene wa arĩa athondeki mĩgate onire atĩ Jusufu nĩataũra kĩroto kĩu wega rĩ, akĩra Jusufu atĩrĩ, ona niĩ nĩndarotete. Ona niĩ nĩndĩrarotete, ndĩrakuĩte ikabu 3 cia mĩgate na mũtwe. Arakuĩte kĩ? Ikabu 3 cia mĩgate na mũtwe. Gĩkabũ kĩrĩa kĩrarigĩtie igũrũ kĩrarĩ na mĩgate ya mĩthemba yothe ĩthondekeirwo Firaũni, no nacio nyoni iramĩrĩaga ĩrĩ o gĩkabũ o gĩkabũ-inĩ ndĩgĩkuĩte na mũtwe. Jusufu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũtaũri wakĩo nĩ ũyũ, ikabũ icio 3 nĩ mĩthenya 3. Mĩthenya 3 ĩtanathira-rĩ, Firaũni nĩagagũtinithia mũtwe na akwambithie mũtĩ igũrũ, nacio nyoni nĩikarĩa nyama cia mwĩrĩ waku. Ta thikĩrĩria haha, Saimo, wega, na mũroreri witũ, thikĩrĩria haha wega. Na nĩ ngwenda gũkwĩra haha, andũ arĩa mena basket nyingĩ kana andũ arĩa mena kĩoneki, Saimo, makoragwo njera. Andũ arĩa mena cioneki, andũ aingĩ makoragwo maikĩtio njera nĩ caitani. Ta rĩu ũngĩrora haha wone rĩ, mũndũ wĩtagwo Joseph rĩ, nĩwe ũgateithia bũrũri mũgima, tondũ nĩ gũkahũtwo. Koguo nĩwe wĩna solution ya ũrĩa gũgakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ ao na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa thĩ ng'ima, no ekũ e njera. Mũndũ ũrĩa ũrahe Farao irio rĩ, na kwandĩkwo kwa mũthamaki rĩ, Saimo, nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha, ti kaũndũ oro ũguo ona thaa ici gũtuĩka atĩ nĩ wona wĩra kwa Ruto. Gatarĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ũndũ mũritũ mũno, no mũndũ ũyũ ekũ e njera. Na ndĩrarĩria nginya andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, Saimo, na nĩ tũrĩũka kwaria haha. Ona angĩkorwo o enyewe marona ta marerathime rĩ, kana andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrathimwo rĩ, mĩtũrĩre yao rĩ, ĩkoragwo njera. Saimo, gũkĩrĩ andũ ũmũthĩ ũguo. Me njera ya njohi, mũndũ ũcio Simon nĩageragia gũtiga maũndũ mothe, no tondũ destiny yake nĩ nene, shaitani akĩmuoya na akĩoha roho wake njera. Simon, njera to ĩno andũ mohagwo gũkũ kamĩtĩ, ndĩraria thĩinĩ wa njera ya kĩroho. Na rĩu ũngĩrora wone mũndũ ũyũ rĩ, ena kĩroto. Joseph ena kĩroto e njera. Haha hena mũndũ ũngĩ wĩna ikabu ithatũ akuĩte na mũtwe, no ekũ e njera. Gũkĩrĩ andũ mena mangĩiga makambuni mao, gũkĩrĩ andũ mangĩteithia nginya bũrũri ũyũ witũ, no Caitani nĩ amoire akĩmaikia njera. Na nĩkĩo tũrenda kwaria ũhoro wa iroto ici, Saimo, tondũ andũ aingĩ mena iroto na cia gũthiĩ na mbere, Caitani oire destiny ciao na akĩmaikia njera. Na thikĩrĩria, ũrathiĩ ũranjĩndorera haha, ndoka gũtangatha ciana ciaku thĩinĩ wa cioneki ciao itikũhingĩrwo njera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha mũtũrĩre waku ndũgũtũra njera, ndũgũtũra mwarĩ wa ithe witũ thiũrũkaga handũ hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njera, Saimo rĩ, nĩ kũndũ gwa gũthiũrũka handũ hamwe. Na nĩ njugaga kwĩ andũ mohagwo njera, makohwo moko na magũrũ. E njera nĩ mũhingĩre na nĩ mũhe moko na magũrũ. Saimo, atĩ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ona ũmwe angĩka. Gĩtũmi gĩake, mũndũ ũcio ndangĩruta wĩra, mũndũ ũcio ndangĩhikania, mũndũ ũcio ndangĩhika, nĩ tondũ e thĩinĩ wa njera. Ũũ nĩguo mũndũ ũyũ ahanaga. E njera, no no kĩrĩa kĩrangenia haha rĩ, arotire kĩroto akĩona atĩ ena ikabu ithatũ, na kuona wĩna ikabu ithatũ thĩinĩ wa kĩroto nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we wĩ mũrathime, tondũ ikabu rĩ nĩ symbolic ya kũrathimwo. Na mũndũ ena nĩ mũrathime, no thĩinĩ wa basket yake ĩna mĩgate ya mĩthemba yothe, no thĩinĩ wa basket ĩyo kũroka nyoni ĩkarĩa mĩgate ĩyo. Saimo, tondũ nĩ kũrĩ nyoni irĩaga mĩgate itũ, nĩ kũrĩ nyoni irĩaga nginya ihiko. Saimo, nĩ kũrĩ nyoni ona ũmũthĩ ndĩrarĩria irĩaga mawĩra ma moko maitũ. Wĩ mũrathime, nĩ ũrutaga wĩra, no but nyoni ĩyo ĩgoka ĩkarĩa kĩrĩa gĩothe ũthũkũmĩte. Ũguo nĩguo mũndũ ũyũ onire. Na thĩna witũ, kĩrĩa kĩratũgia ũmũthĩ ũguo thĩinĩ wa kĩrĩa kĩragiria tũthiĩ na mbere, Saimo, nĩ nyoni. Na twoka kũmbũra nyoni ciothe na tũigire haha ciike kabu-inĩ kĩu gĩaku. Kĩrathimo gĩaku gĩtikũrĩo nĩ nyoni rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saimo rĩ, mũndũ ũyũ akĩona atĩa? Akĩona nyoni nĩ kũrĩa irarĩa kĩ? Nĩ kũrĩa irarĩa mĩgate yake. Na kwĩ andũ tũrarĩria haha ũguo ũguo tuigire, Saimo, mĩgate yao nĩ mĩrĩe nĩ nyoni. Saimo, tathomera rĩrĩ, Thaburi 8:16. Thaburi 8:16. Ũmenye basket, nĩ kũrĩ basket cia matunda. Saimo, gũkĩrĩ mũndũ ona tũrarĩria haha nĩ twaciarire ciana ta matunda, no matunda macio iteithagia andũ angĩ kwa njohi. Nĩ twaciarire ciana, Saimo, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no ciana icio gũtirĩ kĩndũ igagũteithia nakĩo, nĩ tondũ matunda maku nĩ marĩirwo nĩ nyoni. Na ndoka gũtangatha haha ta mũnabii wa Ngai, matunda mau maku, kĩoneki kĩu gĩaku gĩtikũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thaburi 8 11, thomera 1 nginya 6. 1 nginya 6. Ĩ, tondũ ndĩrĩ na 16. Thaburi 8:1 nginya 6. We Jehova, o we mwathani witũ, kaĩ rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkũ thĩ yothe-ĩ! Nĩ ugĩte rĩrĩ, nĩ ugĩte riri waku o igũrũ matu-inĩ. Nĩ ũigĩte riri waku. Nĩ ũigĩte riri waku igũrũ matu-inĩ. Nĩ ũtũmĩte rũgoco rume tũnua-inĩ twa ciana na twa ngenge nĩ tondũ wa thũ ciaku, nĩguo ũkirie ũrĩa ũrĩ muku nawe o na mwĩrĩhĩria. Rĩrĩa ndecũrania ũhoro ũkoniĩ igũrũ rĩu rĩaku, ngona wĩra wa ciara ciaku, mweri na njata icio wĩkĩrĩte kuo-rĩ, mũndũ akĩrĩ kĩ tondũ ũikaraga ũkĩmwĩciragia? Nake mũrũ wa mũndũ akĩrĩ kĩ atĩ nĩkĩo ũmũmenyagĩrĩra? Watũmire atigie o hanini aiganane nawe, na ũkĩmũhumba thũmbĩ ya riri o na gĩtĩo. Wamũtuire wa gwathaga mawĩra ma moko maku, ũkĩiga indo ciothe rungu rwa makinya make. Amũtuire wa gwathaga Wamũtuire wa gwathaga mawĩra ma moko maku. Ĩĩ, na ũgĩcoka ũkĩiga indo ciothe rungu rungu rwa rwa makinya moko ma mũndũ. Koguo ndĩrarĩria mũndũ haha atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ na kanya, tondũ ũtigĩtie hanini kũringana na Thaburi akĩaria. Ĩkĩaria ũtigĩtie hanini ũhane Ngai. Nĩ ũrĩ na kanya ga gũkanja maũndũ marĩa mothe makũgĩtĩire hinya, tondũ, Saimo, ti iroto ciothe Mwathani atũheaga itarĩ na kĩhonia gĩacio. Ngai aheanaga kĩroto, Saimo, akĩmenyaga no ũhote kuma kĩroto-inĩ gĩkĩ, no ũhote gũkanja wĩna hinya na wathani. Warota kĩroto kĩũru ta kĩu, kanja. Tiga gwĩtĩkĩra kĩroto kĩu gĩkĩa. Saimo, njĩraga mũndũ nĩ ũru mũno ona thaa ici ũkiuma ũrĩrĩ, ume ũrĩrĩ na ũrotire kĩroto kĩũru, ũcoke ũhũre mĩrĩngĩti umĩte. Ũndũ ũcio no ũhanĩke angĩkorwo kiuma kĩũru. Wagĩrĩirwo, tondũ wĩna hinya na wathani, ũtigarĩtie hanini ũhana Ngai, kanja kĩroto kĩu. Okorwo kĩrotete ũkĩiywo, Saimo, na gũkĩrĩ andũ marotaga makĩiywo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ kuonania thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ na maũndũ maku maraiywo. No ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩ kũrĩ, no ũiywo kĩhiko, no ũiywo ciana, ciana ciaku no ciywo nĩ njohi, ciana ciaku no ciywo nĩ bangi. Wagĩrĩirwo kĩroto ta kĩu wahoya warota rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũgĩkanja. Saimo, thomera thĩinĩ wa Amos 8:1. Amos 8:1. Amos 8 1. 8:1 ĩkauga atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova anyonirie ũũ, anyonirie gĩkabũ kĩrĩ na matunda meru, nake akĩnjũria atĩrĩ, 'Amosi, nĩ kĩĩ kĩu ũrona?' Ngĩmũcokeria atĩrĩ, 'Ndĩrona gĩkabũ kĩrĩ na matunda meru.' Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, 'Ihinda rĩa mũthia nĩ ikinyu rĩa andũ akwa a Isiraeli, ndigacoka kũmaiguĩra tha rĩngĩ. Mwathani Jehova ekuuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ, nyĩmbo iria cinagwo kũu hekarũ-inĩ ikagarũrũka ituĩke kĩrĩro, ciimba nyingĩ mũno igateagwo kũndũ guothe Tamba ũtige. gũkĩrĩtwo ki." Ũrĩa ngwĩre ũrĩa, Saimo, ũyũ nĩ Amosi. Acũthĩrĩ na nĩkĩo nĩkĩona ona kĩ gĩkabu kĩna matunda meru. Meru. Na gĩkabu gĩkĩ rĩ, kĩraringithanio na Aisiraeli, koguo mm. atĩrĩ nĩ fruit ciakwa. Na Saimo, ũmũthĩ ũguo ndĩraga andũ aingĩ atĩrĩ haha, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, Saimo, no ũcenjanĩrio gĩkabu, ũnengerwo gĩkabu kĩna matunda moru, gĩkabu kĩna matunda mabuthu. Na Saimo, rĩngĩ ndĩrakĩarĩria andũ me haha, nĩ andũ mathũkũmaga, nĩ andũ maigĩte kambuni, nĩ andũ mathiaga na mbere mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, no Caitani agĩũka agĩcenjania gĩkabu kĩao. Rĩu ũkoraga makĩnengerwo gĩkabu gĩa thĩna, matũraga makuaga gĩkabu gĩa thĩna, tondũ gĩkabu kĩao nĩ gĩacenjanirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Saimo, ona gũkĩambagĩrĩria nginya hunjiega, ũgakora thĩinĩ wa mĩtwe marambĩrĩirie wega mũno, ona nĩ marahunjagia kiugo kĩa Ngai wega, matarĩ na ũici na mategũtunya andũ, no ũgakora gĩkabu kĩao nĩ gĩacenjanirio, makĩnengerwo matunda moru, matũraga na matunda mau moru. Wagĩrĩirwo nĩ gũkanja. Ũngĩrora mũtũrĩre waku, Saimo, wone ũũ tiguo mũtũrĩre ũrĩa wambĩrĩirie. Wambĩrĩirie wega mũno, ona kwathiĩte wega mũno, ũcoke ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrathiĩ ũru mũno, menya nĩ gĩkabu gĩaku gĩacenjanirio, ũkĩnengerwo matunda methĩ, ũkĩnengerwo matunda ma ũtharia, ũkĩnengerwo matunda ma ũmaraya. Nĩ tondũ Caitani nĩ acenjanagia ikabu citũ. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo, ngugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩkabu gĩake, o kĩrĩa Ngai amũheire. Wĩra ũcio ũhetwo nĩ gĩkabu gĩaku, mũthuri ũcio ũhetwo nĩ gĩkabu kĩmenyerere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na maita maingĩ nĩ tũramagwo nĩ kũhoera ikabu citũ, no icenjanio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũgakora ũkoragwo na gĩkabu gĩa gũconoka, wakoragwo na mbeca mũno, no kumanagia na hau gũgĩũka kaũndũ, mbeca ciaku igĩthira, ũtuĩkaga mũhoi. Ndwanyuaga njohi, ndwanyuaga, ndwarĩ ũmaraya, no gĩkabu gĩaku gĩgĩcenjanio. Ũgĩkora thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ gĩacenjanirio. Wagwo nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ũkanje na ũtangathe ũcokerio gĩkabu gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ tũigĩte haha, no ũrote, Saimo, ũtarĩ iratũ. Ũrote iratũ ciaku, ona kwĩ andũ marotaga ũguo, iratũ ciakwa nĩ ciairwo, ndũrĩ iratũ, rĩu ũthiaga magũrũ matheri. Nĩ kuonania thayũ waku nĩ ũraiywo. Thayũ, iratũ. Ĩĩ, kana wone kore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho ndũrĩ rĩu, nĩ kĩroho gĩaku Caitani nĩenda kũiya. Kĩroho gĩaku nĩkĩo kĩratũma aiye iratũ ciaku. Ĩĩ. Ĩĩ, na no ũkore rita rĩa gatatũ Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra, no kwĩna maũndũ moru arabatara ũtigane namo. Ĩni. Ĩĩ, no gĩtaũke maũndũ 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 matatũ: thayũ, ũkore kana nĩ gospel kana ministry yaku nĩ ĩraiywo, kana Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra no hena maũndũ ũraremwo nĩ gũtiga. Ĩĩ. Rĩu koguo no ũkore maũndũ macio. Na Simon, nĩ twaririe haha, nĩ ũru mũno kũrota, na nĩ twaririe haha, nĩ ũru mũno kũrota ũkĩrĩa. Ĩĩ, na kwanja ũrotage ũkĩrĩa manyama, ũkĩrĩa makorobia matukanie na ndania, ũkĩrĩa matumbĩ matukanie, yani indo icio kũheo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũndũ mũru mũno, wagĩrĩirwo nĩ gũkanja. Ĩĩ, ũkĩre na ũregane mũno. Ũngĩheo irio. Ĩni, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Simon, ndĩ ndahoera kairĩtu. Na ngĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio mũno. Na rĩngĩ mũndũ ũranjigua ũguo no akararanie naniĩ, no nĩ ndahoire kana gagĩtahĩka ndinoho. Ah. Ĩĩ. Ngai. Na kanyuĩkĩte gagathira biũ, gakahana kamũtĩ. Ĩĩ, ngĩkahoya gagĩtuĩka gagĩtahĩka ndinoho, gakĩruta gagĩtahĩka ndinoho. Yaumĩte kũ? Nĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Noko karotete gakĩrĩa. Toko ni karĩithĩtio gakarĩa maũndũ macio, gakorwo nĩ spirit karĩire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ona andũ aingĩ maratwarĩria haha kĩrĩa marĩaga irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Simona, nĩ ũrĩ warigania na mũndũ kana wakomania na nginya atumia, ũkaigua mũndũ ũcio no kũrĩa arĩaga, atũraga ataukaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mũndũ ũcio ũngĩmũrora thĩinĩ wa mĩtũrĩre yake, Simon, no ĩrehe mĩrimũ, tondũ kĩu nĩ kĩroto kĩa ngoma. Wagĩrĩirwo nĩ ũkĩre na ũkanje na ũtangatha ndũkũrĩithio irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Amen. Ona mĩrimũ mĩingĩ wonage ĩyo nginya cancer, maita maingĩ ĩingagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũngĩrigwo. Ũngĩrigwo, ĩingagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩ tũigire haha gũtirĩ mũndũ ũtathiaga, Simon, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, wende kana ndwende. Ona kwĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ, niĩ pastor ndirotaga. Maheni, gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Mũndũ wananjĩra ũguo atĩ we ndarotaga. Maheni. Gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Na tugaga he maũndũ matatũ caitani nĩ iyaga iroto. Ĩĩ, no ũrote caitani, Saimo, oe kĩroto kĩu akĩiye, tondũ nĩramenya kĩroto kĩu nĩ gĩgũgũteithia. Na tugaga rĩrĩa wĩna mbara cia kĩroho mũno, hingo ĩyo ũrotaga tũroto tũting'o tũting'o tũting'o, ũrarota karoto gatarathira, wahota kũrota tũroto ta 40. Ũtarakaririkana, ĩĩ. Na ndũngĩririkana, ũraririkana o tũting'o tũting'o. Nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hingo ĩyo wĩna mbara nditũ mũno cia kĩroho, na ũrabatara ũkĩre, ũrũgame, ũregane na mbara icio. Ĩĩ, no gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Tondũ ithuĩ othe no nginya tũingĩre thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Ĩĩ nĩguo. Ĩni, ona gũkĩrĩ mũndũ ugaga atĩ mũndũ ũngĩ ũregete kũnjĩra, "Pastor, niĩ ndĩrarotire hũrĩtwo nĩ ng'ombe." Ĩĩ, na kũrota ũgĩkama ng'ombe, kĩu nĩ kĩroto kĩega. Anyway, ũngĩrota, Saimo, ũgĩkama, nĩ kĩroto kĩega. Ũngĩrota na thamaki, kĩu nĩ kĩroto kĩega. Nĩ kuonania we nĩ ũgũtonga, mwathani ũgũgũtwara thĩinĩ wa level ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, na nĩ tũigire haha, ũngĩrota wonege thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no kũhũrwo ũrahũrwo, atĩ mũrarũa mbara ũkahũrwo, nĩ kuonania thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ na maũndũ ma kũhotwo caitani arenda kũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩni, gũkĩ andũ nginya marotaga, Caimo, ũgĩthiũrũka handũ hamwe, ũkonaga atĩ we no gũthiũrũka ũrathiũrũrũka, nĩ kuonania kĩrĩa caitani arenda kũrehe kumanagia na hau nĩ roho wa werũ-inĩ. Roho wa gũthiũrũrũka. We werũ-inĩ, desert, nĩ roho wa gũthiũrũrũka handũ hamwe. No ũkore wĩ werũ-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrageria maũndũ mothe, ũgakora gũtirĩ ũndũ waku ũrawaka. Koguo ũngĩrota wonage nĩ gũthiũrũka ũrathiũrũka handũ hamwe, nĩ ũrabatara gũkĩra na ũhoe na ũkanje maũndũ macio. Yani na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩroto gĩothe, Simon, ũngĩrota kĩroto kĩega, ũrabatara ũrũgame ũkĩhoere nĩgetha gĩkinyanĩre. Na ũngĩrota kĩroto kĩũru, ũrabatara ũrũgame nĩgetha ũgĩkanje, na ti ũkanje rita rĩmwe. Tuge mũndũ anjĩrire, "Pastor, niĩ ndake wokire ũndũ ngĩrota na mũthuri wakwa akuĩte, agĩcoka mũthenya ũcio akĩringwo nĩ ngari na agĩkua, na nĩ ndakanjĩte." Ndũrabatara ũkanje hingo ĩyo. Na he maũndũ, Simon, njugaga atĩrĩrĩ haha, mbara cia kĩroho rĩ, nĩ ũrabatara wethe mũndũ mũhĩgĩrĩru mbara icio cia kĩroho na wenyitithanie nake nĩgetha mũrũe mbara icio nake. Sarimu, ũngĩkĩrota kĩroto wone kĩroto gĩkĩ ti niĩ ndirabatara rĩu kũrũa ndĩ nyika, ndĩrabatara gwetha mũndũ ũngĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Petũrũ anyitirwo na agĩikio njera, Biblia yugaga nayo kanitha nĩ yamũhoyagĩra, tondũ Saimo kwĩ na kũhoerwo gwa Petũrũ gũgĩtũma mĩgĩko ĩrĩa ohetwo nayo ĩtuĩkange, tondũ mahoya ma fellowship nĩ kũrĩ ũrĩa matũteithagia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Saimo, kwĩ mbara ya mũndũ ũmwe na kwĩ mbara ya maroho, na nĩ njugaga mbara ya maroho ti mbara ya mũndũ ũmwe, nĩ mbara ũrabatara nginya kũrũgamĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ na mahoya. Saimo, he mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra, "Ndarota ndona nyũmba yakwa ĩhĩte." No ũthĩne kumanagia na ndagĩka ĩyo. Ũngĩrota nyũmba yaku ĩhĩte, ũthĩne kumanagia na ndagĩka ĩyo. No ũkore nĩ wathĩna kumanagia na ndagĩka ĩyo. Koguo ũrabatara gũkĩra ũhoe. Na wa kerĩ, no ũkore mĩrimũ rĩu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ mĩrimũ yaingĩra, tondũ mwĩrĩ naguo nĩ ũrũgamagĩrĩra mũndũ, nyũmba nĩ ĩrũgamagĩrĩra we. Koguo no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna mĩrimũ yambĩrĩria rĩu gũkwandama, kwĩna roho wa gũgũthĩnia, no ũkore kumanagia na hau ũgĩthĩna. Koguo ũrabatara gũkĩra ũhoe angĩkorwo wanarota nyũmba yaku ĩhĩte. Kĩu ti kĩroto kĩega ona hanini. Ĩĩ. Ũrabatara gũkĩra ũhoe. Alafu kwĩ mũndũ ũngĩ nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ haha, na ndĩrenda kũhutia ũguo nĩgetha mũtũhe ciũria cianyu. Na nĩgetha tũcicokie handũ haha. Nĩguo. No ndĩrenda kwaria ciugo iria, ciũria iria ngoretwo njũrĩtio haha. Nĩ ndathomire nyamũ ĩngĩ, topic ĩyo ĩngĩ twokĩte haha, na ngĩona ciũria iria irorio, na nĩkĩo kĩratũma ngerie gũcokia imwe kĩmwe na gũcicokia na Bibilia. Ũngĩrota ũiyĩtwo thimũ yaku, ũngĩrota wone nĩ waiywo thimũ yaku kana thimũ yaku nĩ yoragangwo, kuonania kuma ndagĩka ĩyo communication ciaku ciothe nĩ cianyitwo. No ũkore anga yaku ya mahoya nĩ yanyitwo, harĩa uma ũgũteithĩkĩra ũkore ndũnateithĩka kumanagia na ndagĩka ĩyo, tondũ Caitani nĩ anyita anga yaku. Na wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra thimũ yaku. Ũngĩrora, ũngĩrota wone thimũ yaku nĩ kũiywo ĩiyĩtwo, ũrabatara gũkĩra kumanagia na hau, ũhoe nginya ũkona thimũ yaku nĩ yacoka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ũngĩona ndĩnacoka, wone bado anga yaku ndĩrĩ ĩrarekio. Ĩĩ. Na andũ aingĩ nĩ marotaga kĩroto kĩu. Ndĩraria ũhoro wa iroto iria common, common mũno. Ũngĩrota wone ũtinĩtio ciara, wone rĩu ciara ciaku nĩ ndinie, nĩ kuonania hinya waku wa gũtherema kumanagia na hau nĩ wathiĩ. No ũkore kumanagia na hau ũndũ wothe ũreka gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tugaga, ũngĩrota wone thĩinĩ wa gĩcicio, ũreyona na gĩcicio, ũkonaga atĩ ndĩreyona na gĩcicio-inĩ, ũrerora na gĩcicio, nĩ kuonania kumanagia na hau Ngai nĩ arekereria Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na kumanagia na hau nĩ ũkwambĩrĩria kwĩyona. Angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, no ũkinye ikinya rĩa kũhonoka, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩcicio. Kumanagia na hau nĩ ũkwambia kwĩyona, nĩ ũkwambia rĩu gwĩtaũkwo, nĩ ũkwambia kwĩmenya kumanagia na hau. Simon, ndaigĩte haha gĩtũmi kĩa iroto rĩ, nĩ wega mũno kũbuatĩria iroto rĩ. Nĩ ndakwĩrire itanahonoka he kanda yokire mba. Niĩ andũ nĩ manjũragia, andũ aingĩ ona ndĩraria haha, ona andũ a gwitũ nĩ manjũragia ũhoro wa iroto mũno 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 mũno. Mũndũ nĩ angĩokire nginya itarĩ mũhonoku, oke ikare ambĩrĩrie kuga, "Niĩ ngũrotete ũũ no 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 no." Ngamwĩra kĩroto kĩu ũtaũri wakĩo ũhana ũguo, tondũ nĩ ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Tondũ kĩroto ũkĩambia kũnjĩra kĩroto gĩaku, Saimo, ũguo ngoragwo o ũkĩaria kĩndũ nĩ kwĩyandĩka kĩyandĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩro, ngona nĩ kwĩyandĩka kĩreyandĩka. Koguo ũkĩambia kwaria ũguo nĩ ngoragwo na ũtaũku ũcio. Hingo twĩ mbarĩ, mũndũ ũngĩ agĩũka nĩ wana kũu gwitũ, agĩũka akiuga atĩ ndotire rũgiri rwakwa ruothe rũmĩte na rwoma na rwamunyũka. Ĩĩ, rũmĩte na rũkamunyũka. Na mũndũ ũcio rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ o hau kĩrabu mbere ya andũ angĩ hau, wĩke atĩ mũno, wĩmenyerere mũno, nĩ tondũ no gũkorwo kwĩna mũbango Caitani enaguo wa gũkũnina. Na nĩũĩ njamba ĩyo yatũtigire hau kĩrabu tũkĩnyua, ĩkĩringa kamũrĩmo ka gwitũ, yathiĩ angĩ ĩgĩkora ĩgĩcogothana na mũndũ no kahiũ hamũtura, no kahiũ aoire akĩmũtheca. Rĩu ũyũ ũkũrotaga ũguo agĩkua, rĩu nĩ akua. Kwa bahati mbaya rĩ, na ithuĩ tũgĩkorwo hau kĩrabu, tũkĩnyitwo. Twanyitwo rĩ, tũgĩtwarwo kũu. Rĩu njamba ĩyo rĩ, ĩrĩa nayo ĩthecanire na kahiũ, ĩrĩa yũraganire, tũkĩmĩkora cero. Rĩu nĩguo yandaragĩria, niĩ ona ndikwendaga rĩu, ona nĩkĩ ngũrũgamagia hau, tondũ yaumĩte kĩbarũa. Rĩu yokĩte na theci ĩgĩciere ĩkamũtura. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ, Saimo, o rĩmwe mũndũ, na nĩngwenda kwĩra mũndũ haha ũratwĩrorera, mũndũ no operate na roho wa gĩkuũ nginya mĩaka 3 nginya mĩaka 5. Wĩna roho wa gĩkuũ thĩinĩ waku, no ũbataraga kĩndũ gĩothe tu gĩa gũkũraga, no roho wa gĩkuũ wĩ thĩinĩ waku. Ĩĩ, na no ũmenye through dreams. Kĩroto no gĩkwĩre kana roho wa gĩkuũ wĩ thĩinĩ waku kana ndũrĩ na roho wa gĩkuũ, kũringana na iroto iria ũrarota. Koguo nĩ wega mũno kuoyaga iroto ciaku na ũgacimenyerera mũno. Wona kĩroto kĩu ti kĩega, onokorwo nĩ ũtukũ, gĩkanje. Okorwo kĩroto kĩu nĩ kĩega, kĩrũgame no kĩhoere, na kĩroto kĩu no gĩgakinyanĩra, tondũ tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Amen. Ĩĩ. Thank you. Kwenda tũrĩkĩrie hau? Ĩĩ, nĩ ndĩrona ũkĩndora ĩ. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, kana ũrenda tũrĩkĩrie hau tũgathiĩ na mbere kana ũkwenda niĩ atĩa? Njugire ngũkira ũguo ngũrorete ũguo. Ĩĩ. Njugire ngũkira ũguo. But I think it's good, eh? Tondũ nĩ twaria ũhoro, nĩ twahutia iroto nyingĩ rĩ, no tweterere tũigue ciũria ciao. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona tũkĩaria ũhoro wa iroto, twaugire topic ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere mũno rĩ, ngwĩciria rĩu nĩ iroto ciao tũgacokia, ciũria ciao iria magũkorwo morĩtie, mũndũ angĩrota na kĩna na kĩna. Nĩ njũĩ tũcomment tũu tuothe rĩ, Kushi nĩ agũtwandĩkĩra, tũrore wega. Ũngĩona arĩ wega, ĩĩ. Nĩguo tũgwĩka, tondũ andũ aingĩ, Simon, arĩa makoragwo makĩgio na tuigire haha, Ngai nĩ ahũthagĩra Iroto mũno, na nĩ ndaigire haha ti andũ aingĩ, Saimo, maiguaga mũgambo wa Ngai, no but Ngai nĩ ahũthagĩra iroto mũno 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 na njĩra ya gũtwarĩria. Twĩna maũndũ maingĩ ũguo ũraiga ma gwĩka haha. Nĩ tũgũka kwaria ũhoro wa thamiri, ũrĩa Ngai ahũthagĩra thamiri citũ gũtwarĩria, ũrĩa Ngai atwaragĩria. Ũiguaga tarĩu andũ aingĩ maigaga nĩ ndarĩrio nĩ Ngai, but to nginya ũigue mũgambo, no ũigue Ngai agwĩkĩra kĩũndũ thĩinĩ waku, ũigue kĩũndũ kĩrakwĩra ĩkona ĩkona, tondũ Ngai nĩ aragia kuma na thĩinĩ witũ na thĩinĩ. Na nĩkĩo tũrambĩrĩria kũrora topic ĩno ya njĩra cia Ngai iria Ngai atwaragĩria nacio. Icio nĩcio iria tũrarora, na tũrarora dream na ũrĩa ũngĩhota kũbuata iroto ciaku. No nĩ tũigire haha, Simon, ti iroto ciothe. Ngwĩciria mũrori witũ nĩ aratũthikĩrĩria haha, nĩ aratwĩrorera wega haha. Nĩ tũigire nĩ kwĩ iroto cia andũ, tondũ no tũtinde haha tũkĩaria nawe, Simon, ũguo twaragia nawe haha, ũrarĩ ũkĩrota naniĩ. Ĩĩ, ona ũngĩkĩrota ũkĩhika na nĩ ũrorĩtio. Ĩĩ, icio ti iroto iria tũreka. Tũrarora iroto cia Ngai, iroto iria ciumanaga na Ngai, na tũkarora iroto cia andũ, na tũkarora iroto cia Caitani. Ona rĩu no ũrote ũkĩhika na he mwanake ũrakũrĩtie. Kĩu ũrarota tondũ nĩ kĩa mũndũ, nĩ ũrorĩtio. No tũrakĩenda kwaria iroto iria cia ũngai na kĩrĩa ũngĩona ũgũtaũkwo. Simon, reke ndĩkie na gĩkĩ, ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩkie na gĩkĩ. Ũngĩrota wone wĩ rũĩ, atĩ nĩ rũĩ rũragũtwara, na tiugaga to maĩ mothe, no ũrote wone thĩinĩ wĩ maĩ ũretubĩra wega, ũkona yani nĩ ũra enjoy gũkorwo maĩ-inĩ mau, kĩu nĩ kĩroto kĩega. No ũngĩrota wone atĩ nĩ gũteng'erio ũrateng'ereirwo nĩ rũĩ, nĩ gũkuo ũrakuo nĩ mũihũro, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na maũndũ marahatĩkana nawe, na no ũkore thĩinĩ wa hau rĩ, no gũkũgĩe roho wa gĩkuũ ũrageria gũgũkua. Na no ũngĩrota mũno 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 na kĩu ũguo rĩ, no ũkore nginya ũgĩthĩna. Nĩ kuonania nĩ kũrĩ na indo ciaku, nĩ kũrĩ na mũtũrĩre waku ũratwarwo. Rĩu ndũrahota kũoperate mũtũrĩre, gũcontrol mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩ na kĩrĩa kĩraũcontrol. Ĩĩ, koguo ndũrahota kwĩiga wĩyathi. Nĩ kũrĩ na maũndũ maragwatha. Ĩĩ, nakĩo kĩratũma twarie ũhoro wa iroto, nĩgetha ũtwandĩkĩre hau na twoka haha no tũgacokia iroto ici, tondũ ũguo nĩguo Ngai endete. Amen. Ĩĩ. Nĩ gũtũhoera. Ĩĩ, kĩhoya. Mwathani, nĩ twagũtĩa, nĩ twambararia ũnene waku. Amen. Nĩ thengio, Ngai, nĩ tondũ wa kanya gaka gatũhe, mũthamaki, ona ga kũigua kiugo gĩaku na kwaria iroto ciaku. Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere, Ngai, twaregana na iroto ciothe cia ngoma, iroto ciothe, mũthamaki, cia mbĩrĩra-inĩ, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndagĩka ĩno, Ngai, twahoya, mũthamaki, gũtaũkwo nĩwe makĩria. Tũhe iroto iria, mũthamaki, ciumanĩte nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha kuma ndagĩka ĩno, mũthamaki, nĩ twanyitithania maroho maitũ na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Twaregana, mũthamaki, na iroto ciothe cia kũrĩithio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩndĩ, mũthamaki, twatangatha iroto iria ciumanĩte na kũrĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iroto ciothe, mũthamaki, cia kũrota tũkĩiywo, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma rĩngĩ no Ngai, mũndũ wothe ũratwĩrorera no gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, mũthamaki, nĩ ndarathima mũtũrĩre wake, nĩ ndarathima ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha, mũthamaki, aya nĩ wamaririkana, aya, mũthamaki, nĩ wamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio, Ngai, nĩ tondũ wa platform ĩno. Ngai, nĩ twarathima Simon K ĩno official. Mũthamaki, twatangatha nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheremia, nĩ tondũ nĩ ĩtuĩkĩte kĩguni gĩa kũguna andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twekaba na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na twatangatha tũtikume cicio-inĩ ciago, ciana citũ itikume cicio-inĩ cia ũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twethiũrũrũkĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na kuma ndagĩka ĩno, mũthamaki, nĩ wahonia mĩtũrĩre itũ. Nĩ tweta andũ arĩa, mũthamaki, twĩtanĩtio nao, arĩa matahonokete, nĩ twameta ũthamaki-inĩ waku. Nĩ twatangatha ciana citũ, Ngai, ci ũthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamatigithũkania na maroho mothe ma njohi, maroho mothe ma bangi, maroho mothe, mũthamaki, matagĩrĩire. Nĩ twamakoma na twamaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩndĩ, Ngai, nĩ twerigicĩria na ũndũ wa kĩruru gĩaku, na twatangatha, mũthamaki, moko maitũ nĩ marathime. Ũndũ wothe, Ngai, tũgwĩka, mũthamaki, nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twandikĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩanaiyĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, mũthamaki, nĩ twagĩcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha restoration thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Wow, thank you so much. Ndũnaheana namba ya thimũ. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ, umĩte na town, ũkũhaica ngari harĩa number 39, harĩa bus station ĩkũiga handũ hetagwo kwa Maji. Ũngĩigwo hau kwa Maji rĩ, ũrĩrie kwa Maji police post ĩ hau kĩanda, na ũngĩtũhũrĩra wĩ hau no ũkũgĩrwo. Umĩte na Dandora, ũkumĩra harĩa stage ya Toto. No woe gakari hau, ona namba 18 kana gakari gothe karagerera hau, ũkerega kũiga kwa maji, na ũngĩũka hau kwa maji police post, twĩ hau thutha wa kwa maji, na ũngĩhũra thimũ ĩ hau rĩ, no ũkũgĩrwo. Na ũngĩũka mũthenya wa Thursday, nĩ tũkoragwo na mahoya na deliverance. Ũngĩũka mũthenya wa Sunday, wĩ ũtarĩ kanitha, no ũke na tũthome hamwe. We ũremetwo nĩ gũtiga njohi, we ũraigua nĩ ũremetwo nĩ gũtiga betting, we ũraigua nĩ ũremetwo nĩ gũtiga mũgũka, yani maũndũ marĩa mothe ũraigua nĩ ũremetwo nĩ gũtiga, ũka twĩtĩkĩrie Ngai na maũndũ macio Mwathani nĩ ekũmakinyia mũthia. Ndĩna andũ aingĩ mũno nyonete Ngai arutĩte maũndũ-inĩ macio, njohi-inĩ, mĩgũka-inĩ, ũtharia-inĩ. Ũka mũthenya ũcio wa Thursday na nĩ tũkũhoya, na hinya wa Ngai nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na wohorwo, tondũ okorwo he kĩndũ Kristo gĩatũmire agoka nĩgetha ohore andũ arĩa makoretwo mohetwo. Koguo wĩ ũmwe wa andũ arĩa watũmire Kristo oke. Rathimwo mũno ũgĩtũcerera. Thank you mũno, Pastor Sam, na Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa maũndũ macio thiaga ũtũhĩgĩtie namo ũhoro wĩgiĩ kĩroho, na God bless you so much. Nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno ngerwo Pastor Sam okage o wiki o wiki, andũ makĩhũrĩra thimũ makĩnjũria direction cia kanitha. Nĩ ngenaga mũno nĩwe nĩ ũndũ wa gũka platform-inĩ ĩno. Cai mũtareke gũtue na mĩario, ona tũngĩaga gũteithia andũ aingĩ, na nĩ ngwenda gũkwĩra haha, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũhete platform ĩno. Kwĩna andũ, Saimo, na ngwĩciria nĩ ũrĩũka kanitha-inĩ gwitũ, arĩa platform ĩno ĩteithĩtie mĩtũrĩre yao. No tũremwo nĩ gũteithia andũ angĩ, no kwĩ andũ maumĩte njohi-inĩ, Saimo, kwĩ andũ manaremwo nĩ gũtiga maũndũ, na through kũnjigua gũkũ tũkĩaria rĩ, magoka na family ciao igakena na mĩtũrĩre yao ĩkarũgama. Koguo ũndũ ũyũ twĩkaga haha, Simon, nĩ ũteithagia andũ aingĩ mũno. No age kwĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũteithagia andũ aingĩ, no niĩ no ngwĩre, Simon, nĩ kũrĩ andũ manjiguĩte gũkũ na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ macohi, nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ maũndũ maingĩ mũno na manakinya mũico na makenda kwĩyũraga, no through twoka haha ũguo na testimony ciakwa na ũguo twaragia kiugo kĩa Ngai haha, mĩtũrĩre yao ĩkarũgama. Amen. Ĩ koguo Ngai akũrathime mũno na arathime platform ĩno. Amen. Na Ngai aheane kĩrĩa gĩothe tũrabatara, Simon, nĩgetha ona tũkage live na nĩ Amen. tũrũka kwaria haha na andũ. Simon, ndahotaga kwĩyaria, nĩ tũrabatara macini cia gũka live. Ĩ mũtũ support nĩgetha tũkage live na tũhote gũteithia andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa platform ĩno. Amen. Ĩ tũgoka live haha, Simon, tondũ ndũhotaga kwĩyaria, ke ngwarĩrĩrie nĩ ũnjĩraga nawe ndũhotaga kwĩyaria. Ĩ nĩ marĩ tũ support haha, tũgoka live, okorwo nĩ ta iroto ta ici rĩ, tũgũre kamacini kau, okorwo nĩ ta iroto ta ici, tũgacirehe live, tũgataũra. Andũ makoria ciũria. Andũ makoria ciũria tũgĩcicokagia, tondũ kwĩ andũ macenjetie mĩtũrĩre yao through platform ĩno. Ona no ndĩmwĩhoere kei tũtuĩke kĩrathimo harĩ platform ĩno ya Simon K. Amen. Ĩĩ. Thank you mũno. Nĩguo. Kĩnyũthi ndenjaga. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno, Pastor Sam, na Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima. Amen. Mũreke tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ, na ciũria iria mwĩnacio nĩ mũkwandĩka hau ciĩgiĩ iroto. Warota kĩroto na wakĩhoyaga ũkera Ngai ũmũthĩ nyonia nyumĩrĩra na kĩroto warota, andika hapo, tutakuja next time kuuliza. God bless you so much. We love you so much. Thank you. Amen. Yes, nĩ ndakũgeithia. Wĩ mwega mũrata wakwa? Ndĩ mwega mũno niĩ, kana tũrĩ ega mũno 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 mũno, na ithuĩ tũrĩ o kuo wega, na ngwĩciria nĩ mũrona ũguo tũkenete mũno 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 mũno. Twĩna athuri aya mũrona haha, na nĩ ngoretwo ngĩkũ promise kana ngĩkwĩra ndĩna project njerũ ndĩrakũrehera, project njega mũno. Na ngwĩciria warora ũguo nĩ ũrona gũkũ ũrĩa kũhana, ũrĩa kwagĩrĩte, nĩ ndĩrona ũrĩa kũrurĩte gũkũ. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno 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 ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ nĩ atĩ tũgĩũka na gũkũ, tũgũkaga bara-inĩ, tũgũkoraga kũndũ kwĩna maĩ, no twakinya gũkũ ndakora barabara nĩ njega, yani gũkũ nginya gũkũ ndũngĩkora atĩ kũndũ kwarahĩte maĩ. By the way, na nĩ ndetĩkia ũrĩa director anjĩraga, ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Ũguo rĩu andũ gũkũ matirathama. So karibu sana sana, twĩna project njerũ courtesy of Tayari Lands and Housing, na nĩ njũĩ nĩ mũmĩetereire mũno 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 mũno, tondũ ndirakoretwo ndĩna mũgũnda gwa kahinda. Ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũtarĩria eroreri, ũmere nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũmaigĩte ũguo, tondũ wĩ haha. So mko karibu sana, na mũgĩtĩkĩre tũgeithio nĩ Kamori na director, tũcoke tũtarĩrio, twĩrwo kũrĩa tũrĩ, na nĩ ũndũ mwega mũno mũno twakũrehera. So wĩikare hau, Kamori. Yes. Wĩ karibu sana. Asante sana. Na niĩ njoe mweke ũyũ athikĩrĩria na eroreri a Simon K TV, ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na ndĩmere ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno. Maikare mĩtambo-inĩ, mathikĩrĩrie director agĩtũ take through. Atwĩre gũkũ mwena wa Kithioko. Tondũ nĩ atũcokia rĩngĩ. Kithioko. Ĩĩ nĩ kĩrĩa atũrehera. Kĩmere ũguo marona mbica-inĩ, product ĩno nĩ mwaki Saimo K. Nĩ mwaki. Mũgũnda ũyũ tũkĩaria ma onawe ũkĩrora ũguo tĩri nĩ ũrĩa mendaga, nĩ kũndũ kũnoru, ũrona ta neighbours itũ ũrĩa marĩmĩte mbembe na mboco. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ kũndũ kwega mũno. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩkĩmageithie, ndĩmere matwĩrorere na ngwete haha atĩ wona video ĩno, Nĩguo. woi, ndũkaige atĩ weterere. Tondũ wona tũtiĩrĩga haha Saimo K. Wamĩra nginya ũĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno tũkaruta project mũndũ aga slake slake kidogo. Ĩĩ nĩguo. Nĩ rĩngĩ agakora nĩ mũthiru. Ĩĩ. Ndĩkĩmere me karibu sana. Nĩguo. Na mũndũ ndagetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7. Nĩguo nĩguo. Yes. Thank you so much Mr. Kamori. Na thank you mũno. Project ĩno nĩ ndamĩenda mũno. Na hihi mũndũ no arigwo hĩ Saimo ko ũmũthĩ watũrehe kũ? Mũgũnda ũyũ ti mũrĩme ũyũ. Nĩ mwanyita? No rĩu ta rĩu gũkũ nĩimba nĩwona ũrĩa marĩmĩte irio cirauma wega. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo atĩ ĩ Saimo nĩkĩ? Nĩ kũrĩmwo gũtarĩmĩtwo. Na nĩ njũĩ director nĩ ũgũcugurikĩra andũ aya twambe tũmarathime. Tiguo? Ũguo kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno, kũndũ ũngĩrĩma, kũndũ ũngĩũka wake. Na niĩ nĩ ndona ũguo, na ta ũrĩa tũkiugaga nĩ ũkĩmenyaga Kamori twa mbere. Wanyita? Ĩĩ ni Jose aiguaga ndaigua ũguo akĩnyita mũtwe. Ĩĩ, so director, karibu sana. Asante. Na kĩgeithie andũ aya no rĩu ũgĩtũtarĩrie kũrĩa tũrĩ. Na ũtũtarĩrie mawega ma kũndũ gũkũ. Nĩguo. Ĩni. Wa mbere Saimo, kwamba kũgeithia andũ aya Ĩĩ nĩguo. a ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ngehoka o harĩa hothe marĩ nĩ agitĩre nĩ Mwathani. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tondũ Saimo nĩ wonete maũndũ marĩa tũkoretwo namo gwa kahinda kau kahĩtũkĩte ka wiki igĩrĩ ithatũ. Ĩĩ nĩguo. Kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ kũ andũ magakuo. Ĩĩ nĩguo. No gũkũ gũtigĩkoretwo na ũhoro ũcio wa gũgĩkuo. Ndamaka ndarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ gũkũ kũndũ gwĩ kwega atĩa we? Aca gũkũ gũtirĩ mũihũro. Mũihũro wa gũkũ ũrehagĩra thĩna rũĩ-inĩ ũngĩgeri gũkĩra rũĩ. Tondũ nĩwona matigĩkomenyaga ũriku waho. No kũiyũra ta rĩu ona ũngĩrora gũkũ ndũrĩ handũ ũrona tũmaĩ. Na kũraire gũkiura mbura nene mũno mũno mũno. Kũraire gũkiura. Koguo Saimo nyambe ngwĩre atĩ nĩ tũkenete ona nĩ ũrĩa tũtwaranĩte na andũ aya tũkoretwo tũgĩka feedback. Andũ marahũra thimũ makoria Kamori nĩkĩ kĩũru, tũkamera ti kwenda, ti kwenda. Ona ta rĩu ũyũ mũgũnda Saimo rĩ, nĩ twaũthondekete tũkĩenda mbũri cikare kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ nĩkĩo ndona nginya nĩ mũirĩtu. Ĩĩ, na ngĩti ndĩrona ona gũkũ nĩ maĩ matangi. Ĩĩ, rĩu Kamori akanjĩra rĩu rĩ, andũ matikĩhũrire thimũ mũno. Thimũ. Rĩu kau wĩbange haha maĩ, by the way, he maĩ harĩa nĩ ngũgũtarĩria. Rĩu koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ, nĩ kũndũ kwega na toguo twambia tũraigua andũ makĩrwo he tũnyamũ tũrathiĩ social media tũrerwo mere magũtware site thaa ici. Atĩ atĩ andũ aya mendagia mĩgũnda nĩ makirĩte mũno. Ĩĩ thaa ici. Rĩu ithuĩ tũtiragĩconoka na tũtirehitha, tũratwarana thaa ici na tũtirakirĩte tondũ wa mbura. Tũrakirĩte nĩ kwaga. No ĩĩ gũtirĩ mĩgũnda. Saimo mĩgũnda gũtirĩ, nĩ gũthira ĩrathira. Ona ũngĩrora ta rĩu ĩno tũkĩgũra rĩ, twagũrĩte nĩ na kũu gĩthaka-inĩ, ina kũu thĩinĩ, atĩ tũrĩme mbũri gũkũ na ngũkũ cia kienyeji. Rĩu nĩwona taũni ĩ haha. Nĩwona ũrĩa kũndũ gũkũ gũkũrĩte. Rĩu koguo rĩu tũrakĩona aca. Tũtiiga andũ aitũ maikarĩte atĩa? Na nĩkuo ũrona twairigire kũndũ gũkũ tene, nĩ ũrona tũtinairiga ira. Koguo tũgakĩiga twĩ karibu. Rĩu nĩtwaririe mũno itakĩrĩ ndĩrakũrehe mũgũnda Saimo twĩ Thĩka kana Nairobi, tuoe Garissa Road nĩ ithuĩ acio, tũke tũkinye harĩa hetagwo Matu, tũhĩtũke Matu, wĩ Matu wĩhe ndagĩka ikũmi, ikũmi 15 ũkinye taũni ĩtagwo Gĩthioko. Gĩthioko nĩ ũĩkaine mũno cirio na kĩndũ twĩtaga mbũri na ng'ombe, arĩa me ithĩnjĩro nene mokaga ha? Mokaga hau. Saimo wakinya Gĩthioko, guoko gwaku kwa left ũka kilomita ici 5, barabara ĩyo ĩrĩa nene ĩthiaga taũni ĩtagwo ya Kaewa. Kaewa. Oh, barabara ĩyo ndona nene. Ĩĩ, ĩthiaga Ĩyo nginya ngũkwĩraga nĩ njega Kaewa. mũno. Ĩĩ. Okay. Barabara ĩyo rĩ, Ĩĩ. nĩwona ĩrĩa ĩngĩ tuonaga ya Kanyonyo, Okay. ĩthiĩte kũrĩa Embu. Ũtanakinya Masinga Dam rĩ, he kĩrĩa nene mũno hau ya Kengen. Okay. Bara ĩno yumagĩra hau. Oh, ĩno. Ĩĩ, ĩĩ, ĩno. Ehe. Koguo nĩ is a major road. Okay. Actually nĩ barabara ya class D. Class D Ehe. nĩcio barabara iria nene mũno cia county, ci level ya county. Okay, ũguo no ta ĩrĩa. Ĩĩ. Okay. Koguo bara ĩno nĩ tũra expect rami. Ĩĩ. Nĩ nyamũ ĩgwĩkĩrwo budget-inĩ ya rami mũno nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa ĩgĩconnectĩte. Okay, okay. Ũkĩingĩre kilomita ici Ithano. ithano. Nĩguo. Wakinya kilomita ithano hena gacenta kanini getagwo Mũthembwa. Mũthembwa. Wĩgũkinya Mũthembwa Nĩguo. hĩtũka mita ciaku ta 100 ũingĩre mita 200 Nĩguo. wĩ mũgũnda-inĩ. Na nĩkuo gũkũ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ Saimo rĩ tũgwĩtaga Machakos County. This is Machakos County. Ĩĩ. Nĩguo. Na Machakos County rĩ nĩyo ngwĩraga ĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Region. Okay. Koguo tũgĩikara thĩ kũcira about the wider Nairobi. Machakos ĩkoragwo nao me gĩtĩ kĩao ha? Gĩtĩ kĩao hau. Gĩtĩ kĩao hau. Nĩguo. Koguo rĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndũraga ngwĩra Simon ndirĩ hĩndĩ ngakũrehe kũndũ gũtarĩ na ũteithio waku. Ĩĩ, nĩguo. Na ta ũrĩa ndakwĩra bara ĩyo ya Kanyonyo nĩyo ĩnyitithanagia the greater ĩrĩa rĩu ndĩku thaa ici ĩnyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi ĩgoka nginya ĩkanyita Garissa Road harĩa junction ĩgaikũrũka Kanyonyo ũgathi na Embu na Meru na Isiolo. Okay, okay. Rĩu ũngĩgĩkorwo umĩte na gũkũ rĩ ũkũingĩrĩra bara ĩrĩkũ? Okay. Bara ĩno Ĩĩ. onokorwo ndĩkĩrĩ ĩrekĩrwo rami no o toguo wona na mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ Ĩĩ, nĩguo. bara ĩyo nĩwona handũ tũrarĩ na thĩna ona hanini ha gũthiĩ. Aca, aca. Koguo ngakwĩra Saimo gũkũ in terms of accessibility nĩ Nĩguo. kũndũ kwega mũno. Ĩĩ, nĩguo. Wa kerĩ Saimo maĩ site ĩno rĩu tũtigĩkinyire mũgũnda Ĩĩ, nĩguo. nyambe ngwĩre Ĩĩ. mũgũnda ũyũ nĩ mũirige. Nĩ mũirige. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ona tũtiarĩ twendie. Nĩguo. Kwĩraga nĩ tũthiaga tũkĩnyitaga indo. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ tũtiendaga rĩrĩ atĩ tũgakinya kahinda atĩ imwana ciakwa ikanjũragia ĩ mũthee ang'ania tondũ ĩ njiguaga warĩ surveyor. ĩ rĩ ĩ anga kũrĩa njiguaga atĩ koimaga atĩ atĩ mburoti yarĩ 150 rĩ Ĩĩ, wekire tondũ atĩa ciacenjanagia na mbũri. ĩ atĩ wekire atĩa tuonie matunda. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu nĩ tũgĩthiaga tũgakĩiriga na Oh, nĩkĩo ona mũtarĩmĩte. Aca Twendaga tũtito kũiga mbũri. Ĩĩ, okay. Mbũri. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũrona tũirigĩte section ĩno ĩno nĩ ya mũciĩ. Okay. Rĩu twendaga gũkũ kũiga ngũkũ cia kĩenyenji. Okay. Mbũri nakũ? Na gũkũ. Mbũri na gũkũ. Ĩĩ. Rĩu kũndũ gũkũ Saimo koguo nĩ twaiga nĩ kũirige na kwĩ gate. Ĩĩ, kwĩ gate. Tũkiuma harĩa Saimo no kuburi. Ĩĩ, nĩguo. Tũtige twahinga. Okay, okay. Kuma hau Saimo kwĩ kũndũ gũkũ kwĩna maĩ marĩa ngwĩraga macongea me haha. Okay. No nĩ merĩga kũiywo nyamũ icio mita. Mita, okay. Twatigire he andũ mokire makĩiya mita ĩyo. Ĩĩ, nĩguo. Koguo rĩu rĩrĩa tũgwĩka atĩ nĩ tũgũcokia na kakunĩkwo wega kahumbĩrwo Ĩĩ, nĩguo. gekĩrwo kuburi. Ĩĩ. Koguo kwĩna maĩ me hau. Thitima nĩ ĩtarĩ haha no ĩ harĩa. Okay. Koguo no ũngĩenda no kũrĩha mbeca ciaku ũgucie yũke handũ harĩkũ? Ĩĩ, nĩguo. Handũ haha. Na thikũ ici Simon nĩ tũrera andũ mũno mũno ũhoro wa sora. Ĩĩ, nĩguo by the way. Sora. Ta rĩu riũa rĩrĩ kũraire gũkiura Simon. Ĩĩ. Ta igue riũa rĩrĩa rĩ gũkũ. Ndakwĩra. Wĩra ũrĩa riũa rĩrĩ rĩngĩtũrutĩra nĩ wĩra mũnene Mũno, mũno. mũno. Koguo na arĩa megũhota kũ invest na sora. Meke atĩa? Ma invest. Ma invest in terms of energy. Saimo haha nĩ twatiga thukuru wa secondary na wa primary ĩtagwo nĩguo. Mũthembwa. Mũthembwa. He borithi Ĩhĩ. harĩa Gĩthioko. Nĩguo. He thibitarĩ hau Gĩthioko na nĩ level 5 kana nĩ level 4? Nĩ level 4 hospital hau Gĩthioko. Gĩthioko nĩ nene ũguo. Gĩthioko nĩ taũni nene. There is no single service that is not there. Gũtirĩ service ona ĩmwe ĩtarĩ handũ harĩkũ? Hau. Handũ hau. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo, Nĩguo. kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ rĩu kũpenete up. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Na ngakwĩra tuoka na ngari nĩ wona. Hatirĩ handũ twakwama. Wona. Kũraire gũkiura kũihũrĩte maria na kũu. Ĩĩ. No hatirĩ handũ tweka Bara atĩa? nĩ njega. Twarũgama. Twaingĩra mũgũnda-inĩ hatirĩ handũ atĩ boco boco. Ĩĩ, nĩguo. Mũgũnda nĩ Ona mwega. ngwĩciria nĩ nĩ ona no makĩona Ĩĩ, iratũ. ĩĩ, No magĩciria. ĩĩ. Gũtirona iratũ nĩ theru. Nĩ theru biũ. Na nĩ kurĩte biũ. Ĩĩ, na nĩ Ũguo kuru itũragia. biũ. Wona. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Simon, gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩguo. Na nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte mũno mũno mũno. Nĩ wona manyũmba marĩa mokĩte makĩtwo haha twĩna neighbor o haha wa mũgũnda ũyũ, harĩa twĩna neighbor, haha twĩna neighbor. Koguo nĩ mũgũnda wĩna neighbors matũrigicĩirie. Ti atĩ nĩ kũndũ gĩthaka. Ĩ ndũĩ mũndũ no akĩrore ũũ arigwo ĩ mĩtĩ-inĩ ĩno gĩthaka Simon kaweciria atĩa? Twakĩtigĩte ũguo nĩ ũndũ wa mbũri. Na rĩu nĩ tũgũka na twĩke atĩa? Tũgĩtherie nĩgetha mũndũ wothe agĩũka rĩ akona nĩkĩ tũrahota gwĩka na ũrĩa mũgũnda ũcio akahota kũ understand wega ũrĩa ũhana. Ũguo Simon ngeciria harĩ wenderia wa mĩgũnda, mũgũnda ũyũ no ũke ũgũre wake. Nĩguo. Mũciĩ wa gũikara. No ũke ũgũre Ũrĩme. Ũrĩme. Nĩguo. No ũke ũgũre ona ta rĩu ũngĩenda ka warehouse ta storage ya gũkũ ngwĩraga ũhoro wa cereals. Nĩguo. Wake warehouse yaku hau, ũrĩgũraga irio gũkũ ciakũra ũkaiga ha? Ũgaciga hau. Ũgaciga hau. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ũgacima distribute mathukuru-inĩ na kũndũ kũngĩ kana ona ũgaciendia. Koguo kũndũ gũkũ kwĩna opportunity nene mũno mũno. Na ta rĩu Simon ũrore, gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩega mũno na mbũri. Ta rĩu ũke ũige mbũri, mbũri igũthakara na ciagĩre mũno. Tondũ kwĩna mahuti ma kũigana na nĩ kwega na tĩri nĩ mwega. Koguo Simon tũgakiuga atĩrĩrĩ, andũ me karibu mũno. Na o ta ũrĩa tugaga, mũndũ ateng'ere aigua project ĩno, Kamori nĩ egũtũigua ũigue thogora nĩ mwega mũno. Mũndũ aigua project ĩno, ũka wĩke atĩa? Aria na Kamori nĩgetha ndũkae kũhĩtũkĩrĩrwo. Yes. Thengiũ mũno director. Ĩĩ. Eh, ona nĩ kĩrĩa no mathabu ndĩrageria gwĩka haha. Ĩĩ. Oh. Distance ũguo twaingĩra Ĩĩ, kĩũguo. ĩĩ. Na nĩ thengiũ mũndũ ndagakĩone ndĩ thimũ-inĩ arigwo nĩ kĩ. Ĩĩ. Nĩ nyendaga maũndũ marĩa mũraria haha naniĩ ngakorwo nĩ nginya nĩ ndĩramarekondi. Ĩĩ. Ĩ tiguo? Ĩĩ. Ĩni rĩu rĩ, eh, thengiũ mũno na niĩ wa mbere eh, niĩ ngwĩraga nĩ niĩ maitho ma eroreri aya Ĩĩ, akwa ĩĩ. tondũ menye mangĩũka makore mũgũnda atĩ ndũhana ũrĩa kũhana. Niĩ nĩ niĩ njikagĩrio mahiga. Ĩĩ. Na ngakĩrwo ĩhĩ we Saimo ũratwĩrire mũgũnda kuu kĩ ũguo. Mwĩroreri wakwa, niĩ nĩ ndakwacua ndakwĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega biũ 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 na wĩ handũ hega na he handũ director ũtanauga tondũ ĩno ndĩrona tarĩ yo bara. Ĩĩ, bara main nĩ nene mũno ĩĩ. Ĩĩ. Haha he bara ũguo mũgũnda ũyũ ũhutĩtie bara. Bara ĩno ĩĩ. Ũguo na na harĩa hangĩ hena bara ĩngĩ. Ĩĩ, ĩrĩa main rĩu. Ĩĩ, ũguo nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno mũno. Ũngĩkĩhĩka na ihenya woe tũrĩa twĩ bara-inĩ. O gũkũ niĩ nyonaga o harĩa ũrĩoya. Ĩĩ. Mũgũnda ũyũ ũkoragwo wĩ handũ hega. Ĩĩ, no ningĩ ũngĩkĩoya haha nĩ he. Ĩĩ, nĩ ma nĩ ma nĩ ma tũtũ twĩ haha bara-inĩ. So mwĩroreri wakwa, niĩ nĩ ndakũ approve ndĩ ta Simon atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega biũ na wĩ handũ hega mũno mũno mũno. Kũndũ gũkũ nĩ kwega, ona ũngĩoya tũburoti twĩrĩ nĩ ũkũrĩma na wonage kĩndũ. Ĩtiguo? Ũngĩenda gwaka nĩ ũgwaka. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenetie mũno nĩ atĩ, na nĩ nyendaga kuga ũguo nginya ngĩrekondi video ici, nĩ atĩ director mwĩna Kamori, kuma rĩrĩa twambirie kwendia mĩgũnda ta na inyuĩ, ndirĩ ndaigua complain, ndirĩ ndaigua issue cia title, nĩ mũkoretwo mũkĩdeliver o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera video ĩno rita rĩa mbere, kana nĩ hĩndĩ ũreharĩrĩria kũiga na tayari, kũigithia na tayari, kana kũgũra mburoti na tayari, niĩ ndĩ ta Simon ngwĩraga ndutĩte wĩra na kambuni rĩu twathiĩ kũnina mĩaka 3. Na niĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ customer agĩ complain akiuga Simon title ciekire. Actually ona he mũirĩtu tũraririe nake wĩ Gulf, mũirĩtu ũcio nĩ ararĩrire atĩ Simon ndanyita title na ndirĩ Kenya. Nĩ arakenire mũno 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 mũno. Na ndiũĩ kana tũmessage ta tũu nĩ wega rĩmwe ngekĩraga haha nginya ndatũmĩrwo. Tiguo? Ĩni nĩgetha makonaga. Andũ nĩ makenete mũno nĩ inyuĩ kuona atĩ mũndũ nĩ akũgũra mburoti nginya e diaspora atarĩ oka gũkũ na nyingĩ nginya agatũmĩrwo title. So Ngai amũrathime mũno kambuni ĩno na ĩthiĩ hanene mũno mũno mũno. Ĩtiguo? Kamori, mũgũnda nĩguo ũyũ. Na nĩ ngũiguĩte wangwetera mbei, ndaigua ĩ mbei njega mũno mũno mũno, no niĩ ndikwenda kũmĩgweta, ngwenda ũtarĩrie andũ aya no mere kana mbei ĩyo nĩ hamwe na title kana makũrĩhe ĩyo macoke marĩhe title. Ĩtiguo? So wĩ karibu sana. Asante sana. Ndacoka Simon K. Ĩĩ nĩguo. Rĩu gũkũ nĩkuo Kithioko phase 7. Nĩguo. Nĩ kuga nĩ tũhũrĩte 1 2 3 mwena wa Kithioko. Mwena wa Kithioko. Ĩĩ nĩguo. Na ũguo director nĩ atarĩria wega mũno. Nĩ akiuga twĩ haha nĩ mita nini mũno ũkinye Mũthembwa Shopping Center. Nĩguo nĩguo. Na nĩkĩo Mũno mũno ũrona mũgũnda ũyũ Saimo, nĩ mũgũnda very ideal. Noguo araiga nĩ handũ ũkũgũra na wambie kũhũthĩra immediately. Nĩguo nĩguo. Rĩu gũkũ Saimo K rĩ, tũtinĩtie mburoti cia 50 by 100. Ĩĩ nĩguo. Na citũ ikoragwo ci njihũru. Na nĩ Na nyonaga Saimo ũguo. nĩ ngwĩraga nĩ njũkaga site na andũ magoka twakinya akaruta tape measure. Ĩĩ andũ aingĩ mũno. Akora nginya nĩ ũrakĩra. Ĩĩ wakĩra ndekwaria. Agakena. Ĩĩ na nĩ niĩ ngũcoka kũmũria ũthimire cioka kĩ, akaiga nĩ kĩihũru. No na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩrakĩre kidogo. Ĩĩ nĩguo. Koguo tũtinĩtie 50 by 100, ũrĩa ũkũgũra cash Nĩguo. nĩ 130,000. Ndaigua. Na mbei ĩyo nĩ hamwe kinya taitũ. Igua ma. Na taitũ citũ Saimo no ũrĩa tugaga mĩeri 2 taitũ ĩ rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment ambe ambuku na 50,000. Nĩguo. Acoke toto tũkũmwenderia 150,000 Nĩguo. peke yake. Wow. Yes. Thank you so much. Hau nĩ rĩu ona nũ ũngĩgwatia. Hatirĩ Kana Simon. mangiuga atĩa? Ĩĩ Hatirĩ Simon. ũndũ ũngĩ. Simon ĩĩ. Mũgũnda wĩ handũ hega we. Ĩĩ. Mũirige. Actually rĩu kũndũ gũkũ mũndũ angĩrĩma ĩno nĩ ĩtagwo virgin land. Ĩni na maĩ. Na maĩ me haha. Simon me haha. Nĩguo. Kamori kĩmere ũrĩa magũgũkinya. Koguo cash nĩ 130, installment 150. Nĩguo. Mũgũnda mũirige ũraingĩrĩra ngĩti na waingĩra ũriumĩra o ngĩti o ĩrĩkũ. O ĩyo. Koguo rĩ, o ũrĩa tũmeraga matũhũrĩre namba itũ ya thimũ Nĩguo. 0715 999909. Nĩguo. Wahũra namba ĩyo kana ũhũrĩre Saimo K, Nĩguo. tũgũkũhe the updated map of the day. Nĩguo. Saimo wĩ mũira twĩna list ya andũ metereire gũkũ. Ĩĩ. Tondũ kwĩ andũ monaga video agagwĩtia map immediately no agakora kwĩ imwe ngũre agakũragia. Nĩguo. Na nĩ hĩndĩ video yekĩrwo ici igũrirwo nũ. Already kwĩ andũ Ĩĩ. ona mabukaga. Koguo watuona rĩa Tarĩu nĩ mbere wakĩigua igĩrĩ nĩ ciakwa. nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Tũgakũhe mabu, Nĩguo. updated map ya mũthenya ũcio, Ĩĩ. ũgathura iria available, Nĩguo. tũgagũtũmĩra akaunti citũ, ũkarĩha, Nĩguo. tũgakũhe official receipt na sales agreement. Nĩguo. Na o ta ũrĩa tugaga mĩeri 2 ĩgĩthira, Taitũ. okorwo nĩ ũrĩki harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩha, atũheaga mĩeri 2 tu, Nĩguo. tũkamũhe taitũ. Nĩguo. Mũndũ wĩ within ũngĩenda gũtũcerera no oke kũrĩa Thĩka, Nĩguo. mũno area hoĩkaine Gatitũ. Nĩguo. Arĩa mokaga na matatũ mũndũ aigaga aigĩrwo Cravers stage. Nĩguo. He hotel wĩ hau wĩtagwo Cravers Inn Hotel Ĩĩ. na he Shell petrol station, tũriganĩtie na Shell petrol station, Nĩguo. building ĩtagwo Mco Plaza. Ĩĩ nĩguo. Angĩũka kũu third floor, room 302 Nĩguo. nĩ egũtũkora. Nĩguo. Koguo ndĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7. Nĩguo. Yes. Thank you so much. Thank you mũno Kamori. Na nĩ mwakĩigua mũndũ ũkwenda kũbuka broti. Nĩ njugaga wona video ĩno hũra thimũ, hũrĩra kana ũhũrĩre Kamori, hũre namba ĩyo ya obici. Amba ũbuke. Kũbuka no ciringi 50,000 ĩtiguo? Ũcoke ũbangĩrwo mũthenya wa site. Na niĩ ndĩna mona woya kamwe. Ũgoka uge ũnengerwo kau kangĩ ke hau. Tondũ nĩ nĩ ona andũ aingĩ magĩũka rĩngĩ matiũka nĩ kũrĩ mokaga ona rĩngĩ ndanoka kũgũra. Gũkinya ũkanjĩra he Saimo customer ũrĩa rĩ ona oya igĩrĩ nĩwona no nyingĩ ndũgagĩũke atĩ woka o gũcera nawe Oya kũmera rĩu rĩ thank you mũno no mafansi maya maitũ matitwangucaga Ĩĩ. mangenagia mũno tarĩu gũkũ nĩ njũĩ magũtharana thau thau thau. Ngai amũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka mafansi ma diaspora na customers citũ nĩ tũmwendete mũno tondũ mũtwĩhokaga nginya mũtonete so Ngai amũrathime mũno na amuongerere mũhote nginya kũigithia na mũgũnda ũyũ. Director, Ĩĩ. ndũgĩtũrĩkĩrie na ciugo cia mũico. He kariũa ka mbura kariũhire karoka wega mũno. Rĩu rĩ Saimo rĩ no kwĩra andũ aya marathimwo. Ĩĩ nĩguo. Kwĩra nĩ twatuĩkire bamĩrĩ na andũ aya. Very true. Na rĩu ndonire twĩrorete 200,000. Nĩho tũrorete rĩu tũthiĩte Ĩĩ gũthiĩ. koguo twĩna wĩra tondũ ũmenye tugaga o mũndũ kea gaka Kamwe. kamwe narĩ on average. Koguo nĩ wakĩona tũrĩ ona wĩra mũnene. Icio nĩ cia 200,000. Ĩĩ. Tũgũtigĩrĩra o Ĩĩ. Mamenye marathiĩ mongerere. Ĩni tũgamera rĩu subscribe ĩ Nĩguo. mũshare information ĩno Nĩguo. nĩgetha tũthiĩ tũkũrĩte hamwe twĩ bamĩrĩ na ithuĩ tũkĩmera twĩ haha kũmatungate Kũmatungatĩra. na tũrĩmaheaga the best that we can Wow, na thank you. tũkaiga hĩndĩ ciothe Ĩĩ. Kĩrĩa maconsumaga nĩ kĩrĩa ithuĩ tũngĩ consume kana twambaga gũ consume. Koguo tũkamera me karibu, Ngai amarathime, amongerere na araramie mĩhaka yao biũ nĩgetha tũigithie twĩ hamwe. Wow. Yes. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno mwĩ ta tayari. Inyuĩ eroreri, Ngai amũrathime mũno na amũhe mbeca mũhote kũigithia. We love you so much. Bye.